Nikiona twina thina especially gikuyu-ini tondu muraya ciana mukaruithie ti karue ucio ni tigani muno no munene muno nikio riri twina politician marumirirwo ni andu matari aru uhiti hanini wage kwimenya uri urie niki atumia marokira kuri arume Thiukura Mbathia na Githuki wa Nyokabi agikurehera maundu ma gutuanda ma kumakania magukumiriria o ndomwe na mikwekwe ni haha thiini wa Githuki wa Nyokabi Digital TV. Ndako nyitogeni murori wakwa ni watabarira ita muthenya wa umuthi njitagwo Githuki wa Nyokabi ndayo kana getha tugithi na mbere gukirunga kana gukiaria maundu maria tukoragwo tukiaria ni thiini wa TV ino nyambe njoe mukendu mucokerie ngatho ni undu uria murathi na mbere na gutunyitirira na njira ya gutigirira ati ni mwa subscribe gutigirira ni mwa share gutigirira ni mwa comment na ngatho cia mwanya muno makiria tondu ndio tukororete kuhutia andu 50,000 ucio ti undu munini thiini wa Facebook twina followers almost 200,000 thiini wa TikTok twina followers andu 100,000 andu acio ti anini na gutuheaga viewers ya over 14 million in a span of 1 month kana thikumiro 28 acio ni andu aingi muno makiria wendo wanyu ni utuhotete tabarira itu tukurugamirirwo ni andu metagwo Rax Company Limited na ni ngwiraga maita maingi ati acio magwakagira manjumba makihuthagira mbeca ciao ugwo we wina keya kana wina mugunda witikire kwaraniria na mundu etagwo Morris Kariuki niwe director wa company ya Rax Company Limited agutariria ati akaga na mbeca ciake we nayo fataraga tu kuriha wona mwaka waku wakeka kana kuona wona wira waku warutika na urihaga na phases. Phase 1 kiru tutaga na Kigeno Foundation, phase 2 ni warring, phase 3 ni superstructural wonta kugate ni kugita wikira mirango maundu macio mothe phase 4 kari hawona eka finishing na maundu maku magioka wega na wane certificate ya occupation kathingi cia mwanya kuri andu metagwo GN Production ni makoretwo na ithiĩ rugendo wikorwo wina igongona o riothe ungienda gukorwo gikirwo live streaming, video coverage, photography, public address witikire kwaraniria nao kwetukira namba ciao cia thimu icio cikiri house screen ne yaku iyo ni Githuki wa Nyokabi Production, GN Production na wona weka uguo na ithuĩ tugukorwo tukiona mutwe tuone cia kuhe ciana tondu ithuothe o mundu no nginya agikora na kaundu akiriha na ko bills mwitikire gutuhe wira wa live streaming ithe ni magongona mothe magongona mohiki maruracio magongona macio mothe ma mathiko magongona ma ordination dakwa wina event wina no wende gukorwo kinyitanira na andu online ugetikira gukorwo gitwariria for live streaming purposes na video coverage rimu njitikiria tukorwo tukinyita ugeni mugeni ira tukiri nake muthenya wa umuthi ti muthuri mugeni muno guku gwitu ni atuceragira no ira ndiramuonire atuhetokana handu ndiramuhurira aturaria giathi gia kunana muthenya wa umuthi karibu sana Kim asante sana Mwathani no akumenyereire Mwathani ni akumenyereire hau na tikma hoya ucio niguo wira wake okay wa kumenyerera tondu riri uhoyaga maita maigana umie nderu ndiahoire bas ni ugaire ndirabatara amenyerere we niwe ugite amenyagirira ta kiuma kia ritho okay yes ugo tukihoya kauga kumenyerwo tukeheria mundu urahoya kumenyerwo ndoithe okay tondu githi ndigwe ukiuga ati nimwika live streaming kan live streaming niguo yes sorry ukanunga na githungu kumwe kana githweri tondu wa mitiganire ya kuria mundu arereirwo na haria wakinyire na haria githomo-ini giki kia marwa kia marwa kia mungetha kia muthungu riu ri kanjira tiriri ucio uhoro wa live streaming ri tacokera hanini wauga mwikaga nigetha mwikete muone gia kuhe ki gia kuhe ciana kugu nuri ciana mwana waku ri nieka live streaming asa bas uria Ngai ekaga nigetha hone ri tigana naguo okay uria Ngai ekaga nigetha amenyerere ri tigana naguo menya ni amenyagirira ona ta njurie tikana ni amenyagirira ungigwa mwana wa neighbor kiuria baba wanyu ni akugurire mugate ni mugate arenda tondu kwao mationaga unginjuria kana baba ni amenyereire urabatara umenyereri tondu mutionaga umenyereri kuri uri ona ko nturona ugithi gutiri ng'ombe menyagirirwo ni Ngai ng'ombe moko-ini ma mundu gutiri ngukumenyagirirwo ni Ngai nguku moko-ini ma mundu gutiri thungura menyagirirwo ni Ngai thungura moko-ini ma mundu gutiri bebe menyagirirwo ni Ngai bebe moko-ini ma mundu ona gwata nyanya no ina korwo ni murimi mundu gutiri kihunjo kimenyagirirwo ni Ngai kimoko-ini ma mundu gutiri fururi umenyagirirwo ni Ngai wi moko-ini ma mundu ni nyumu twara mukwenda okay we ni witikitie Jesu okay Jesu riku uheaga Jesu riku twambi hau kana witikitie Jesu riku
Ukwenda kumenya uriko we? Uria witikitie. Ni njitikitie Jesu Kristo. Uria wagiire na mwiri. Na ndari ni tondu wa kuhonokia ni. Okay. Na ti kuhonokia ndigathi jehanamu. Ni kuhonokia ginyagia kwi maundu ma nduire mathi. Maria makoraga mundu. Tondu kwina andu angi maturite mbere yake. Atanoka. Yes. Na makauga na muguu wa guthiririka utuku ri. Muguu wa guthiririka utuku. Kana muthiro wa kugomania muthenya ri ndungi mahutia. Riu ucio niwe njitikitie. O uria wariukirio ni Ngai. Kuma kuri aria makwite na akiriuka tukiriukanira. Ni ndietikitie Jesu wariukire ndimwethe. Njitikitie Jesu wariukire akiriuka tukiriukanira. Kuriukanira ni kuga atia? Ni ati muoyo wake arutite ntondo wakwa. Koguo akicokio muoyo ri twacokaneirio hamwe. Okay. Ciama. Ciama ni ndu. Miracles na moriru. Ai, riu icio na tigwitikia. Ino ya gana ya Galili. Icio tigwitikia. Icio tutaraga. Icio nditikagia. Icio ni gwika. Okay. Gutira andu anjirite njitikie ciama. Kuringana na Korintho irauga atiriri, I am a miracle worker. Okay. So I work, that's what I resonate there. I just work miracles. When I speak miracle. Okay. When I think miracles. When I pray miracles. So I don't preach in it. I work in it. How can mundu udethie na githungu? How can elected president, how can elected MP can brief in his office? Brief? Agetikia tia office yake. Or believe in his or he live in that office. Koguo agiru ni gukorwo ya office, tigwitikia agiru ni gukorwo etikitie office. Afate gukorwo kuringana ciama na moriru ri tigwitikia ku ni kundu koragwo. Okay. Ndakuri go tondu wa riri na iguo kiuga atiriri ati kwi Jesu eri ngurani. Kuri Jesu uhoyagwo kana witikitio. Ona hindi ya Biblia ngira mbere kuria. Ndikaragire ukiuga ta distinguish Jesu eri nia. Thini wa Bible ni aragia horo wa Jesu ingi muno ku Jesu Justo. Ku andu angi mokirite makeita Jesu tondu ritwa Jesu ri tiritwa. Okay. Ritwa ri ni hinya uria umite ritwa riu thutha. Okay. Na ningwenda gucokera hau. Yes. Tondu thina uria tukoragwo naguo ri ni kunyita uria Ngai atarauga. Tukanyita kiria tureciria kana kiria twiritwo ni andu nao matiri mona gikiruta wira. Ndungijira bata wa gwaka mukawa utari waka mukawa wa kuhebia. True. Na mundu uria waragia bata wa mukawa wi horo wa mukawa ndagikwira. Akorwo na iyo ni thiri yake. Ungiuga mundu arakwira mukawa ni kumugwithia uramugwithia. Toi hamwe nginya hau. So uhoro wa Jesu ri ritwa Jesu ri tirio muno ri abata ta Kristo. Okay. Tondu Jesu atanakwetagwo Jesus Christ akwa kigaruranio ningi agitwo Christ Jesus. Riu thaa ici ndiaragia horo wa Jesu njaragia horo wa Kristo. Okay. Tondu Kristo ri niwe wari Jesu na Jesu ucio niwe wari Emmanuel na Emmanuel ucio niwe wari Ngai hamwe nani. Riu ti Ngai hamwe nani na ndagatuika hamwe nani ringi. Sorry. No riu. Hari nie niwe kwandikitwo kuma roho kari. Jesu maundu mari aragia tondu akorire andu mena GB nini muno tondu matiganite na ithe ri. Agitwirira roho mutheru. Ndatwirire mbeca, ndatwirire ititio nene, ndatwirire migunda minene, ndatwirire guthi kugura migunda maguta tumwakire ki atu ningamuhe roho mutheru. Roho ucio mutheru ri niwe Kristo wambatire agicoke roho. Kristo ucio ri hari nie ri ni makiria ma Jesu. Tondu ni Christ in me kuringana na Kolosai 1 kuma mwena wa 20 is Christ in me, not Jesus in me, not Emmanuel with me. It is Christ in me. In understand the terminologies. Don't just understand the saying because you cannot understand the saying if you don't know the terminology. It is only the language that give you tongue. Darauga ati ni Kristo uka guteithia, darauga ni Kristo uguthi gwetha, darauga ni Kristo hamwe nawe, arauga ni Kristo thiini waku. Okay. To ria rucini nurire breakfast umire Murang'a ni ndi Nairobi
githuki witu ndingikwira Wanyokabi ndingikwira kire urire no irio icio urite ni ciraruta wira thiini waku kana urire matumbi kana urire mboco kana urire maimandu tura ta maria maritwo Samaria ni ciraruta wira thiini waku koguo kire urite tikio kina bata outcome niyo ina bata okay uria kiraguteithia no uria kireka thiini waku no uria kiui okay tondu ungimenya thumu ni thumu uria ri uria uwi ni uraga na ni ukuraga mundu ndakuaga ni tondu wa gikuo gutire gikuo ikoragwo handu gieterire mundu anoge akue mundu akua ni tondu wa kindu kimwe kumenya no akue ungiaga kumenya no ukwe ndungikua tugigwa tambo tugeithie no ture maritwa tondu turikire ere ndaririkana ndurageithania riu ndungiririkana wi nani tondu na tingethi cikundehete haha ingienda kugeithania no thi na nduthi tukigeithania kana njethe ngari ici cia hai iguru ne tondu murageithio ni andu ateti no njike uguo no ni ndakugeithia ni njitagwo Ambassador Kim na Ambassador ritwa riu Ambassador ndikorwo ndi Ambassador tondu ni ndugamirire bururi ungi ndugamirire bururi wa kuria Jesu umite okay na kuria thiu tuwi na ti kuria turacoka kuria uthamaki witu umite nigetha tuthamake thi ti gucoka baba ndombaga ndathondekaga mundu ta mbembe na Ambassador Kim he mawira arutaga ni etikitie Ngai muno ni kaba tiga kumwitikia uhoro wa kumwitikio na eheria ni ndatigire gwitikia tondu tugithi ndigwa ni uhikanitie Nyokabi githiti mwana waku Nyokabi githiti mutumia waku Nyokabi githiti mamu wanyu ukimurathime Nyokabi thatu na nduri weciria hau harathie warigio ni Ngai hau hatiri ndu wanaririo Ngai ndakoragiria na kirigite matu-ini akoragiria kira kohete ugia kumenya Ngai uguo ti utindo tuhunjeirie tigana kio tigana Ngai wa kule macihandi kohana atia macihandi no turathi wega ni turakenera Ngai ni tondu wa andu uria makoretwo makinyita uhoro uria turamera tondu ithu tutirakwira undu nigetha tuigune na tutirakwira undu nigetha wigune turakwira undu baba igune macihandi ni he undu njikitie kumenya na niguo ndireciiragia ira na ni thengio tondu urauga uranyonire handu maturahitukania na ibara ndirumite mathiko mandu supporters aitu muno a Kenya na nja ya bururi matuteithagia ni tondu wa aciari tondu mundu ekunyita logic ino ya aciari ri ndurabatara kanitha ndurabatara Jesu urabatara miario yake umike yes ndaigua kurira hau tondu reke ndimwire na ngorora kamera riu ciana cia baba hinya wanyu nduhithitwo kuria mwethaga mutikanethe hinya wanyu kuria mureciria Ngai ni muhuthu muno kuri mundu wothe wanatura a simple man living with a heavy people heavy so heavy nginyoka oririe atiriri Ngai mwendaro atia mutigua ta imagine ugitwo ni Ngai ura kumbire ndaro tuhia ndaro to understand no ngwiria uthethagia na githungu no iguo ni kuigua atia nginini itangiigua ithe kate that is beyond measure inu ikaba wage kuigua mutumia ucio waku na cama wake tondu ndukihikitie mutumia nigetha kurugire ngima no woi ni ndukihikitie mutumia nigetha uciane ngiaciarire na ndongi na tumahiki ni nducikitie mutumia ucio witagwo Nyokabi nigetha ucokie mamu wanyu ni nduciarite mamu wanyu nigetha ucokie mamu wanyu uhikitie tondu wa Nisha atia Nisha niwe tuma mundu ahikane ndakike ni huragirwo nguo fana ni kuu ri ndikwenda gukwira ciugo mwathani aranjirire uria utuko tondu ndikomete ni mundu Saturday ni ndaraga ngika ngiciri horo wa kibindi kiria githia Inoro riu mutuko mwathani anjirire ndigacoke kwaria ciugo nuti tondu andu ni marenda kuigua ciugo cina muoyo nduhikanitie nigetha uhuragirwo nguo ni kuheneka uhenekete kutikio kihiko tondu no ahuraga nguo ndwari na giko mutumia ucio agikora kiara-ini wina giko giaku atiriu ugiire giko nyina wa ithe wa Nyokabi witu atiriu gutiri mundu uraguthambia na ucio ngihota mandu ahikani ni uguo ndigukora akorire muhutu biu ati we riu nginya gutiri mundu ngikuhe nginya gatharu wirumire kihiko ni makeria ma kuria kunyua na gukoma na mutumia waku kihiko ni ki in simple terms ciugo huthu mundu othe kunyita my friend atwajuria atia kihiko ni ki ndui ndiroria ngiuriria na ngiurire mundu ta nju we ungiwa kihiko niki tondu ona Jesu ri undirakwira hunjagia kana unjaragia na ni umuonete tondu we ni unjoya video ici na ni na testimony cia andu maugite maundu maria monete kuma manjigua
tamba unjire atiriri we mwenyewe tondu ni Jesu no gatire ndigũgũcokeria kiu ngũkũria kiuria nigetha hote gũgũcokeria we uga kĩhiko nĩkĩ kĩhiko njũĩ nĩ rĩrĩ nĩ ngwatanĩro ya mũirĩtu na mwanake magathondeka mũthuri na mũtumia na ciugo hũthũ hihi understanding yakwa no akwĩrire ũguo hatirĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ nĩ interpretation yakwa ya meciria makwa na nĩwona meciria mau ta me sawa nyonaga ndĩ sawa biũ mwanake makona na mũirĩtu matahikanĩtie makoyana mathi matuĩke mũthuri na mũtumia rĩu makahikania rĩu gĩgetwo kĩhiko ũyũ ũhikanagia rĩ rĩu nĩgetha ũmenye kĩhiko rĩ no ũhikagio no nĩ arĩ kuo mbere ya thĩ ĩtanombwo kana aragĩire tondũ nĩ aciarwo nĩ mamu wao kuma Mũrang'a na ũngĩ aciarĩrwo Nyandarua kũgĩa aragĩire basi okorwo nĩ kũgĩa rĩ ndũngĩkĩ understand kĩhiko no angĩkwĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũhikaga nĩ tondũ nĩ oka gũkũ thĩ akora mwanake waciarwo nĩ nyina wa nyokabi kana nĩ nyokabi maitũ amwe magatuĩke mũtumia wathondeketwo mbere ũtanoka thĩ ũngĩmenya ũguo thĩna mũingĩ nĩ waheria mũtũrĩre-inĩ waku tondũ tikwĩrehe wĩrehete thĩinĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kairĩtu kau ũhikĩtie kau ũrauga nĩ mũirĩtu na wĩ mwanake gakĩingĩra ndeo kwaingĩrire andũ angĩ bilioni ĩmwe gakĩhota koguo you have married a conqueror not a sex worker not somebody to be watoto for you is build that ona angĩaga ciana he is build that aya it's an energy of God in your house kĩrĩa Ngai augire reke itumbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ imagine ũgikara nakĩo ũhĩtie hanini wage kwĩmenya ũrĩa ũreurie nĩkĩ atumia marokĩra kũrĩ arũme tondũ arĩa mombĩtwo mbere ya atumia nĩ merigĩtwo merigwo matimenyaga horo wa sex moĩ kũhikania nĩ gũthiĩ kanitha wĩkĩrwo mbete moĩ kũhikania nĩ kũrĩa mũcere moĩ kũhikania nĩ kũrĩa keki but that surely nĩ hadamu atinirie keki we no wĩke ũhiki we ndũkanjũrie ciakwa tondũ nĩ ndĩrari ũhoro wa mũhiki ũmwe na mũhikani ũmwe Jesu Kristo okay depending na wĩki wa kanitha rĩu no wambire ũnjũrie kanitha nĩkĩ rĩu nĩho hau ngũkaga tondũ wa rĩrĩ ũngĩnjũria kana no njĩke ũhiki wa kanitha rĩ to ũkĩ-explainĩre kanitha nĩkĩ twambĩrĩrie hau bara nginyo basi tondũ ũngĩaga kũ-explainĩra kanitha nĩkĩ rĩ basi ndagĩka ũhiki wa kĩndũ nawe ũtaũĩ nĩkĩ nawe ũtaũĩ okay kanitha nĩkĩ twambie hau kanitha nĩ ngwatanĩro ya andũ matarĩ na wĩiru matarĩ na muku mareciria mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ na mena roho wa Ngai na Ngai ekaraga thĩinĩ wao magĩcemania gwĩciria ũhoro wa Ngai na nĩgetha meke wega thĩ tondũ thĩ ndĩrĩ mũmwĩki wega no ĩkirwo nĩ andũ arĩa mena roho wa Ngai nĩ ũcio nĩguo wĩtagwo kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa thĩ wĩ thĩinĩ wa andũ nĩ kũrĩ kanitha Kenya nĩ hĩndĩ ũranjia tondũ kanitha nĩ ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo confuse arĩa mathiaga kanitha tondũ kĩrĩa monirio nĩ kanitha rĩ nĩ nyũmba no kanitha nĩwe Ngai ndangĩthamakĩra nyũmba icio na rĩrĩa mũgakorwo ũguo rĩ mũkamenya ndĩmũhenagia Ngai athamakagĩra thĩinĩ wa mũndũ tondũ tũngĩrora kanitha na tũrore mũndũ rĩ nĩ indo igĩrĩ ndini kana nyũmba icio twakaga rĩ nĩ indo igĩrĩ ndiganu ngũria nĩkĩ githĩ ndwakĩte gwaku wekire harambĩ cigana ĩkire harambĩ we wiki we nĩ wakĩire mũtumia waku ũrĩa mũrata wako wetagwo Nyokabi na nyina Nyokabi ngeithia wĩ mũthuri mũũgĩ Ngai akũrathime no ngũrie rĩ angĩkorwo ndwekire harambĩ rĩ niĩ ndĩ pastor nĩkĩ gĩatũma njĩke harambĩ mũke mwake kanitha ũmwe inyuothe mũhoe Ngai ũmwe na mwĩrwo hau nĩho Ngai akoragwo angĩkorwo gwaku ndwekire harambĩ na nũraciarithia you know kĩrĩa twĩkĩte rĩ thĩinĩ wa Old Testament andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo New Testament tũraga nĩ kwaga gwĩciria na nĩkĩo njũririe ũhoro wa Masida hadi ndamba kũũrĩra hanini nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ ndĩraria kanitha rĩ ti harĩa mũthiaga gũcemania kanitha nĩ andũ arĩa macemanagia mena ngoru ĩmwe na ĩmwe ĩmwe na wĩtĩkio ũmwe na roho ũmwe ũrĩa wombire thĩ na ũrĩa aragia nĩguo maragia nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ rĩ wa Nyokabi rĩ ahũthĩrire kĩ ambire gũthiĩ gwa China agetha tĩri athire Russia agetha bomu
athire US agetha ndege iria nyumbuki wega okire Kenya agetha politics tondu Kenya politics ni muthukitie biu okire Kenya agetha hunjia bas agikorwo ndekire uguo ri ura ndajike uguo niki ahuthirire ciugo agiritio ni nduma kuhetuka nawe gutira handu atangihetuka ndume kimwira ndunge na no guonie ingikwira tuthome kiambiriria imwe by the way gutiri mundu wagiru guthoma kiambiriria imwe munaini wemwe ona ndagathi hau hakinyite koma ndugakire hau uigue mundu woka gukwira ndeto ciake utahoi nani akumbite niki arauga atiriri o kiambiriria ri Ngai yake ubathe na iguru niki weru rugano ru waji atia ona ino uthi kuri nyina nyoka bio muike na cigo ta icio okay ambiriria ri nduthome Genesis ni Biblia di na Biblia ni ndigiaga ucio niguo moyo witu ni ireke ngwire turaga ni tondu waka wa guthikiriria New Old Testament ri andu morane kwaga umenyo Jesu kana tumaroho ri twarorirwo Jesu kana ora eria kira baba tiriri ndona itho hanyoka bi kindu kiria gite piu kuuthi nigetha gegutukia ni umenyo kindu kiria gite ni ugi kindu kiria gite ni utauku understanding darani understanding ni daria nake nikio Jesu athithia thiko 10 akiwa na athire kira akiwa muthenya Pentecost ri mutikaume upper room amurehere roho wa kwandas athiarie na baba thiko 10 cia huthikire kumwira rugano ruri ikarire guothe miaka thiini wa thi ena roho ehakaro-ini akihonania ena atumwo akiumira no ni andu acio ndatiga igana rimwe ria 20 maikara uguo gutiri undu tweka gikuo gia kwa gigutuika irrelevant atiri bata wake think of that if you are a wise person think of that if you cannot think of that you think something else Ngai yake muthikiriria Jesu na nikio korire Jesu oragie atiriri ni arutu ugacoka ri akamera utiri mundu wi ndeto icio tiga awa uria iguru niki tondu uria Jesu ekaga guku thi Ngai ni kurekondi arekondaga iguru nikio Jesu ndarauga atiri ni ndireka uria ndirakorire mugika ta Farisai ndarauga ndirakorire uria ndirakorire mugika ta Sadukai ndarauga ni ndaka gwika uria ndirakorire Sanhedrin magika ndarauga ndoka gwika ta mutha listen the language there is important of listening than speaking kirimo kiaragia gitaiguite tutimenyaga kirimo ni kwa guthi cukuru tani tagithire mundu wa standard 4 no akwaririe ciugo ta icio icio ni mundu umite kundu kungi kuri andu maregire gukorwo that's true koguo ni ndirabatara gukuonia Ngai uke handu tuikare hau ona gutuika no tuthondeke hau hari andu aria mamenyete Ngai moke ho ti twicirie uria tukuharamia twicirie tungiaramia Ngai uria ikara thiini waku tondu gutiri mundu takoragwo na Ngai ona murebi uria araire mutaro na gikorwo ndari Ngai ri njira niki gikumenyereire we utaraire mutaro uraithia ukihoya umenyererwo na gutirari mikora ucio uraire mitaro ona ndanahora wira sitaenda nyumbani arakoma hau ucio uramumenyereire ri ucio no nje witagwo Ngai haya kanithari andu mafati gukorwo magicemania nigetha mahoe na macokie ngatho na maundu macio mothe thank you mandiko mugite mutigana tige gucemania mutikana force gucemania kwa andu aria amure kana thingu kana theru kufoseke niki giatuma tucemanie andu fulani tori andu amwe mekaga niki giatuma ahibrania no kamraini kamwe yo ti doctrine to tokinya ni Germany no Germany na Ngai ndigane na inyui no ngiuka hari inyui ndi na Ngai ingigithi njikare ta Jesu kirara kire maina ta kiraraga kuria atumo mararara so ato kigithomo ni kiritu no muritu ni nitaranyita tondu ariri uria wikite ri ni kuigwa wiguire thi muno igikaba maya thiini yaku riu thikagiriria maheni na ni maingi thiini wa thi kurima okay what are you supposed to do tufatie gwika atia kana utauku tufatie kwambiriria kugia na kwetha kuma ha uraigwa okay tondu Ngai ndaragia na minwe 5 ekano kamwe na Ngai ndabataraga gutengera we niwe mutengeri we wahuma ri nukumukora ario sawa
na nikirona tariu kindu kitutaga kanithari wi muira wa ma na nduri muhunjia andu ni manogete wi umwe wao mutumia ucio hikitie mwahikanirie ku kanitha ucio ranjira kana no njike uhiki wa kanithari ni munogu koguo kimwitaga kanithari tikio tondu kanitha ndungingira onoge andu itu meguteithika atia riu ni kuigua ma gutiri Jesu ndaririe ciugo nyingi na reke tutige gwetha ciugo reke tutige gwetha Ngai kuria tangioneka tondu na korwo ni aria mamwetha maturite nake mari ya migate nake muretha uria wi muoyo kurire ku niki haya reke tutige gwiciria Ngai ati ni uguthi kumwetha nja yaku Ngai wothe uretha nja yaku ti Ngai na indo na gukuruta kindu toi Ngai agikumba kumbire na image yake. Have you ever thought that? Until you think that, you cannot align yourself. No matter whom you are. Whether you are president, whether you are ambassador like me, whether you are poor or needy. Na nikio gitumina ndogami hare hamasadi kujuria niki andu mambe manyite ndeyo ndugakorwo wiciragia atiriri nie ndi hotu njarie ndeto cia ciari na ciakwa ni thiini wa ni Ngai ndirakuonia thiini wa muciari tareke ngwire ndirari mathiko thaa ya ira hindi turacemanagia nawe I was so happy I was moved you know my kurigana na mundu uria unyonaga ri ajigwa ninjaragia inoro ri na ndu ni marahona ngiaria ri na ndirateithia ciari ri mundu ucio angithi muingi ni ureciria ake atia agiru ni kunengero microphone ariria andu aria aragiria yes nuramenya ndirathire mathiko ndihithite ta Jesu ti tondu wa kindu kingi ni ndirenda kuigua undu ungi ndirenda kuigua baba kinjariria na tondu ni oyaga mundu akamutwara kuria nyungu cithondekagirwo ta Jeremia ri basi ndakinjariria ndi hau ni maundu maria Ngai aranjaririe ndirarigirwo atiriri tworire ku utukwo muthi nikitana koma tondu ingikoma hindi andu marora na no aria tukucokera atia no raugo horo ni muritu wari tu hati horo wa thogu kiu kia uritu hia niki na ndira no angagwirite maheni asa akro fiu ndiraigua mari niki kigiwagirwo ni kuigua tondu kwi indo igiri kwi nduma na utheri kwi ma na maheni riu ni ndikihota gukiaria nduma tondu itu ndigerie kuhota kwaria maheni tondu maitu ni njaragia utheri na ma akro ndungigua meo na nureka content cia guteithia nduri nikio rona ugika content ya mundu akauga ni aripitwo ni mundu okorwo ndwikite te kwi andu mareka na ni muthuriwe muthuri waku angikuripa atia kai gutari thirikari Kenya itiraga no horo cio nigetha ukiotirira mitambo-ini ndurona mutumia ucio ena problem ya mutwe how can you nyanyo kabi no ke gutangatha ha ndenda kumwira inde twathi ni tha nyokabi aripaga hai hanyi take ya hinya no ina problem ni uroraria yes kugia na ugiri ni kugia na ugita Suleiman kugia na ugiti kindu nginyita ni kumenya gutigithukania mana maheni ucio niguo ugi ni ngucokera hau tondu no statement no methe mumiage okay kugia na ugi ni kuhota gutigithukania ma na maheni oru na wega nduma no theri ungiaga ucio no matter whom you are you cannot speak in the presence of my father you can't it can't work it can't fathom he cannot reason tondu we ni ma ndahota kuigua nduma we ni utheri ndahota kuigua nduma riu we mwenyewe ri akuru ndu nginya kiria atumirio hikanie ri na ndenda kumenya Ngai ri ndambe coke umenye mutumia tondu ona Ngai arakwenda ndukamumenye abo menye ucio mukiranite nake ni maundu mariku uramenyire kana urariirio ira ungienda tumenye ni hinya wa muciari nikio nyambira gukira horo wa Masehanda Kamau ungitwiria wega kuma uhi waku ri ini gutire bishop okire gukuhunjiria ni gutire ambassador wacemanĩtie nake ni wacemanĩire na nyukwa na thoguo ni majirie gukwira uthi kanitha ni majirie gukwira horo wa miceni ni majirie gukwira horo wa githomo tuwe wokire nakio acio andu kumatiganĩria ni gutiganĩria muoyo wako kairitu ka mufti urisho kararirie I cried karugire tiriri ni ndamenyire no ndonge na baba imagine a father of somebody hatire Ngai riu hatire president hatire thirikari hatire governor hatire senator hatire MCA
no mwiritu ciaruga baba ũyũ witũ anjĩraga ciugo ngaigua I can make it in life. Yes. I imagine that think that way. Oh my, think that way. That's the mind of God. Imagine ngira kwĩra tiga kũmaka nĩ ngwendete na no kũmaka mwiritu ciaragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ nguonaga ngona rangi wa pesa Ngai manua baba nyoi kũrogwo ũkwa kũgĩa mbeca atĩa no nginya ũcigĩe no kũrĩo ndũrĩ kĩrathimo no kũrĩo he kĩndũ gĩthũku mũtũrĩre-inĩ waku atĩ amuonaga kamwĩra atĩrĩrĩ bathi na mũthuri we rĩ handũ amũrie atĩrĩrĩ mũthuri gwekũ ndarĩ ciugo ta icio mũtumia mũthuri ũcio oragia atĩrĩrĩ mũndũrũme waku eko nake mũndũrũme ndoragia atĩrĩrĩ mũtumia eko rwĩmbo rwaku rwĩha tondũ rwĩmbo rũrĩa ũngĩina rwega ti rwa Jesu no mũkangu ndũrĩ Suleiman nĩ warĩ na mũgĩ mũingĩ biũ ainire rwĩmbo rwau ũnyoni harĩa ainire Jesu na ainire mũtumia niki nigetha amenye Jesu kũhetũkĩra mũtumia akorwo no ume Mũrang'a ũke Nairobi gwetha Jesu he handũ haitanu he handũ hatarĩ sawa he handũ haroranwo he handũ haroranwo tondũ wa rĩrĩ nĩ ta kuma gwaku ũke Nairobi gwetha mũtumia ũngĩ replace nyina nyokabi it's possible no agwĩtĩkĩrie nyina nyokabi ũhikie mũtumia ũngĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ twĩkaga ũguo na gũtirĩ ona Israeli nĩ twĩkaga ũguo na gũtirĩ kwanja mũndũ wothe kendige kwĩra njĩra ĩyo njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arekĩaria rĩ ndĩrecirie mũno hinya wa mũciari na nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai anjũkĩrie ni kuma toro ndũrĩte ngomete tondũ ni ũhoro wa kũhunjia ndarĩkĩtie in fact down ile maheni marĩa marahenanio ngira mwathani ake tũtigane ask the githe mutiare na director witũ wa Maceani acio ni andũ arĩa moĩ mananyitĩra ngamera oi ni reke ndakie makanjĩra nyitĩrĩra tondũ Ngai witũ nĩ akwĩrire kiugo wĩkeno ndarĩ keno kũrĩa kwa jo sanitary ndiũmũrie arĩ mũcirika wakwa ndĩkeno nĩ ndĩmũhunjĩirie ko ndĩraigua kĩaria rĩmwe ngari ũyũ nĩ ndahunjagĩria tondũ araria nonsense ndararia ũgĩ wĩ kũraihu na irimũ ũgĩ ndũoneka cukuru ndũkuoneka nyonia Suleiman cukuru ĩrĩa athiĩte tũthiĩ ithuothe tondũ tũrabatara ũgĩ ũcio nĩkĩo mũciari mũndũ tarateithia mũciari hĩndĩ ĩrĩa wanjũria ũhoro wa Macehad thĩna-inĩ na ndarĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ wa Ngai kũmũtwara gũkua tũkĩonaga ti kĩndũ tũramũhoera nĩ kĩndũ ehoeire nĩkĩ kwendaga gũthomera kiugo kĩmwe kĩhangu njoke ngũtware hau kĩambĩrĩria mwĩra uga atĩrĩrĩ o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ ũkakirĩrwo atĩrĩrĩ we githĩ ndwathiĩte cukuru ĩno nĩ koma kana nĩ full stop ĩyo nĩ koma ĩrakwĩra atĩa he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra ũtithie wambe ũthikĩrĩrie mũno nĩkĩ ndakwĩra kũu ona ndũrĩ namba kwĩrwo ũhoro wa Ngai wamba kwĩrwo ũhoro wa kĩrĩa ũngĩona rĩu niĩ nyendaga Ngai ũcio ũcio ũramba kũnjĩra kĩrĩa ndĩrona ti Ngai wa kũnjĩra kĩrĩa itonaga atĩ nĩ ngũkĩona ũcio ti Ngai ta tũthomere rĩ we ini mũndũ no oge nĩ njũkĩrĩra Biblia yakwa gũkũ Genesis 1:1 o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire no thometa mũndũ mũthomo ũrikende wa 4 we ũthometa mũndũ wa ũkinyĩte kĩ we no wega wakinyire nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ ũkinyĩte kĩ university God bless you congratulations I think you can help me ku understand rĩrĩ ciĩtagwo semicolon tondũ ici nĩ ndĩthomithĩtie ngĩenda kũmenya Ngai ũyũ rĩ nĩkĩ gĩatũma gĩthũngũ nĩ kĩranjĩkĩrĩra koma na Biblia nĩrekĩrĩrwo na nĩ Ngai ndĩrathoma no ndiagĩrĩire ibatiĩ gũthiĩ ndiagĩrĩire kũndĩra ũhoro kũnengera ũhoro nyamũ nĩ teremuke na ikũrũke no ĩrandũgamia nĩkĩ ndĩcirie nĩkĩ ndĩrerwo haha hatirarĩria mũngĩkĩ haha hatirarĩria Gĩkũyũ haha hatirarĩria mũthũngũ haha hararĩria mũndũ ũmbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai hatirarĩria president wĩkare wĩ president wĩkare wĩ senator ũngĩnikere mũrĩmi no tathikĩrĩria o kĩambĩrĩria rĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ gũgekĩrĩrwo koma ndũgĩtige gũthoma Biblia kũndũ kũngĩ ndũgĩthiĩ hau wĩcirie nĩkĩ gĩatũma nyambe heo rũgano handũ hanjĩrwo ũndũ ũngĩ na ndairwo ndambe ndũgame ndĩcirie thiĩ na ng'ombe mũrũru thiĩ ngoe video thiĩ ngeke nyamũ icio wauga atĩ nĩ mũratangatha nyamũ cia andũ mara ticio he nyamũ ingĩ ndaigua mũndũ arakanyũmbo kanengerwo certificate director ũcio mũkwaragia nake ona kene arenda gwakĩrwo andũ aya ona matirĩ marahota gũtangatha mere manjĩte
ti ndimatangathire ndimohigie umohigie biashara ya thikũ ici ri na ya tene nĩ ndiganu complete siasa cia thikũ ici kĩhunjio gĩa thikũ ici na gĩa tene it is totally different. It is either you know God or darkness. Maũndũ nĩ merĩ mwena ũrĩa mwena ũrĩa ũgũthiĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria wethiĩ macara me hau mbere wathiĩ ũyũ ũngĩ mũcara wĩ hau mbere na witũ mwega waguo tũrathiĩ tũgĩkũngũyagia nĩ ũrĩa twĩna mũcara mwega angĩkorwo ngĩra kwĩra o kĩambĩrĩria ũrabatara centa ũrĩkũ hatirĩ ũrabatara cukuru ĩrĩkũ hatirĩ nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩngĩgũtwara ĩkwĩra atĩrĩrĩ he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra he ũndũ ũtoĩ koguo rĩ either okorwo ti Ngai wandĩkire haha nĩ andũ ma serious let us be sincere no ũyũ wandĩkire haha akamba kũnjĩra tapos kidogo wambe thikĩrĩrie kĩndũ ndĩrakwĩra koguo mũndũ nĩ arĩ mĩhang'o ona Ngai ndangĩmũigua nĩkĩo ũrauga ũhoro ndĩrakwĩra nĩ mũritũ tondũ nĩ watigire kũigua Ngai kũiguaga indo ingĩ we andũ nĩ mũgani hũraga kanitha wanatũngio bara niĩ no ndoke thaa ici ona ikare haha niĩ ngahũra kanitha ingĩhũra kĩrĩa kĩnjakaga atĩa wanerwo no njĩragwo nĩ irimũ iria itoĩ kanitha nĩkĩ tondũ rĩrĩ kũrua rĩ kũruithio na kũrua ti ũndũ ũmwe no ũruithio no ndũrĩ mũru atĩa rĩu angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kaũndũ kau kanini na nĩ ũruĩte rĩ kũrua na kũruithio angĩkorwo nĩ kau we mũrua we mũru nĩ kũruithio waruithio kana nĩ kũrua itondũ rĩrĩ rĩu Joe weri we mwena ũrĩkũ we nĩ kũrua kana nĩ kũruithio tondũ kũrua na kũruithio rĩ nĩ maũndũ merĩ matiganu o tũrengũrire nduma no theri nĩ indo igĩrĩ ndiganu kũmenya Ngai na kũmwĩtĩkia nĩ indo igĩrĩ ndiganu ta tũthereria haha kũrua na kũruithio tũtagũkũhanini tũmenyere ho no ngũririe icio rĩ cio irimũ no ngũririe tondũ niĩ rĩ ndetega ndĩ ya mbeca ndũgĩtega itagĩũkĩte haha gũgũtega kumbe nĩ ũyũ nĩ wĩtege koguo ndũrĩ cua na maũndũ marĩa wĩkaga na toni ndĩkĩ nĩguo tũhana ndĩguo mũhiana na nĩkĩ mworĩire kũ nĩ hau mworĩire no ũrie mũndũ tondũ no kinya gũkorwo atĩrĩrĩ akorwo gũthiaga Mũrang'a rĩkuo kwanyu rĩ na ndũrĩ cua na watwarwo Machakos rĩ na nĩ ũrarĩa no kanyua rĩ na ũgaikara kũu no kauga Mũrang'a rĩ hatirĩ handũ hahĩtanu biũ ndogo ndakaguo tondũ he mũthuri rĩte kũnjũria atĩrĩrĩ we nĩ ũhikanĩtie ũcio nake nĩ mũkaguo ĩ kana nĩ mũtumia waku nĩ akũririe wega wamũcokerie atĩa rĩu ĩndĩ akĩambire gũcinjia ndũ gakũrire nĩkĩ ũkoragwo nakĩo nĩ mũka bas tondũ ndũrĩ mũtumia no gĩrĩ kĩu nĩ tiriki mũno tikiriki nĩ nyuĩ mũtigĩte Ngai mũgathi kũigua maũndũ marĩa matarĩ manyu na mũndũ ũngĩenda gũcolonize mũndũ rĩ mũhe kĩrĩra gĩtarĩ gĩa kwao ũcio no amũtawara na mũrute rũthiomi rũtarĩ rwa kwao ũcio no amũikarĩra muonie rũthiomi rũngĩ no mũhenie nĩ rũkũmũteithia nĩ rũkũmũtũmake yani nĩ aiganĩre in that situation but wait a minute we have him who is called Christ nikio ndakwĩra ũhoro wa ciari nikio ndakwĩra kũrua rĩ wenda kũrua rĩ wathire kũrĩ ũ kwĩ mama wanyu kana kwĩ baba wanyu kwĩ maitũguo ona no kũ ndathire ngĩmwĩra mami nĩ ndaigua ta ndagimara nĩki auge kĩrĩa kĩaumire mwĩrĩ wake rĩ nĩ gĩetia wĩyathi wakĩo wa kũgimara koguo niĩ ndiathire kũruithio ndambĩte kwĩruithia itanathi nĩkĩo ona twĩna thĩna especially gĩkũyũ-inĩ tondũ mũroya ciana mũkaruithie ti karue ũcio nĩ ũtiganu mũno mũnene mũno nĩkĩo rĩrĩ twĩna politician marũmĩrĩirwo nĩ andũ matarĩ aru tondũ kũrua nĩ hakiri kũrua ti gĩkonde mũndũ wothe no arue nete Ngai marĩtwa marĩa mothe ekwenda mũndũ no ethe no arue na arege gũteithia nyina na ithe njũkĩte hara amacehara no mũndũ mũru kũna mama nĩ aiguaga mũgambo wa Ngai tondũ rua rwa kũrua rumaga he thoguo na nyũkwa nĩgetha rũtwanengera rohe mama wanyu rũgitagĩrwo ũguo nĩ family ruo rwa kũrua kũrũtwara ndini-inĩ iria mũkoragwo naruo ndũgĩaga rika ndũgĩaga ũcamba wa irua rĩaku ũkoragwo ũhiana kĩbebe ũhiana kĩbebero kĩndũ gĩtangĩhũthĩka rĩu ũngĩrũmĩrwo nĩ andũ ta acio rĩ na uge atĩ wĩna anake no ũmaheire mbeca 500 makaruta bunjo na we ũhiana ũtao mũndũ ũmwe mũihĩ
Kihege kaga uguo my friend. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũrũmĩrĩire Joshua tũruithanagia na nyaigi na tũruithanagia twerwo. Tũtiruithanagia tondũ kwĩna ndini nĩ December ya kinya. Tũngĩaga kũnyita maũndũ maya rĩ nginya bũrũri nĩ gũthira ũrathira. Na to bũrũri ta wĩyũrie Kenya nĩkĩ? Kenya iroretwo nĩ thĩ ng'ima ũguo tũcoke twarie ũrimũ. Njikare uthi ũguo thikĩrĩrie mũndũ taranjĩra ũrĩa tũgũteithia mũciari ũrarĩa kĩoro we wa Masehad. Yes. You know these people they are suffering. I know. Urakora mami wanyu. Urakora mami wa baba wanyu mũciari ũgũciarĩte agakũnyita ũguo agĩkũhea kĩoro ũguo mwana witũ. Let us you know something. Nĩ kĩoro kĩu ararĩa. Sharabakaya. Maũndũ mangĩ rĩ nĩ marĩ ma kwarĩka tondũ ngĩhota kũmaria na ciugo cia mũndũ. Tondũ Ngai amarora ũguo rĩ ararigwo twakĩgĩire tondũ Ngai ndakwĩrĩte ũkakũrĩ ni ũtũre. Matũthomere Efeso 6 mũraini wemwe nĩ ngũkũrutĩra. Nĩkĩo ngũkũthomeire haha twambe tũmenye tĩrĩrĩ nona kĩambĩrĩrio yauga rĩu tũtingĩmenya Ngai tangĩmenya nĩ aratwĩkĩrĩra pose ta tũtikĩguthũkĩrĩrĩ ka Efeso tũtegũgĩthiĩ nginya India. Ĩkĩrĩ haha nĩ gũthoma Biblia. Nĩ njũĩ. Ĩno ngĩaga kũmĩmenya rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka thĩ ĩno yamenyirwo nĩ Daudi agĩtuĩka mũthamaki. Ainĩirwo atarĩ na bendera ya seneta. Nĩ imagine ũkĩinĩrwo na ndũikarĩire gĩtĩ ũkĩinĩrwo atumia makĩrũrũmbũka Daudi oragĩte makiri no Saũlũ oragĩte magana nginya Saũlũ agaka kaka mũndũ nĩ ngũraga na gatiakuire mũndũ ũroya itimũ ũguo ũkamũteima akĩaria ũgathecithia akehera hanini ũcio ũramweheria nĩwe nyendete titimu mumweheria nĩwe nyendete nĩwe njũĩ. Kamau sorry Wanyokavi Gathuki understand what I'm saying. I'm speaking wisdom to the wise. But I'm speaking foolishness to the fool. Madakwĩra ma ndĩraria ũgĩ kũrĩ irimũ na ndĩraria ũraria ũgĩ kũrĩ andũ ogĩ na ndĩraria ũrimũ kũrĩ andũ arĩa kĩgu. Tondũ no kinya marie ũrimũ tondũ nĩguo makuĩte. Mũndũ aragia kanua karagia ũingĩ wa ngoro ona wandĩkaga ũingĩ wa ngoro. Rakario nĩ mũkaguo thaa ici ona ũkĩmwarĩra no ndamenyaga wĩ maraya tiwe ũraria nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũcerera. No mutumia ũcio no hwe bata goka mwana nĩ wega nĩ kũnjiarĩra kaitũ gaka. Mũndũ ũcio ũracenjania ũno ucio tarakĩbatara gũthiĩ university ĩyo thiĩte amenya gũcenjanio kũu rĩ gũkagĩra ha. Rĩu ngĩmenya harĩa gũcenjanagio ũregaga na batoni ĩyo ko ni ndiracenjanio nĩ ndĩyũĩ. Nĩkĩo Ngai rĩ ndarakwĩra hoya thiĩ kanitha njakĩra ngũtũrie matukũ maingĩ ndarabatara nyũmba ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. He ũndũ mũnini twagĩrĩirwo nĩ gwĩka especially Gĩkũyũ tondũ niĩ njũkĩrĩtwo nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa Gĩkũyũ na nĩ ngũmũtiga na ti ngũmũtiga thikũ rĩa wa tũrĩa Jesũ athire ngũthi kwĩ ndũrĩrĩ iria cikũigua baba tondũ mwarega kũigua baba mwegwa mũigua waganu nĩ mũkũrĩa na mũnungĩre. Na ndakwĩra Kamau wa Gĩthukĩ tũtirathiĩ hanene mũtaiguĩte ciugo iria ndĩramwĩra nĩ ciama. I am telling you twathi haraihu rĩ tũgĩkinya 2030 andũ makoragia tandũ twetherwo ciugo icio cia ambassador makĩruma Ngai na ciugo cia tũnua twao. Ndakwĩra biũ na ndirĩ mũnabii ni ndiratha nĩyo ndikaratha ndĩronire andũ maratha president nĩ egũkua mweri wa ĩrĩ Mũringoti nĩwonete indo ta icio nyoniai Mũringoti president witũ arĩ sawa. Andũ aya mararia maumĩte kũ? Ũyũ Ngai ũtara confirm ũrĩa mauga na Ngai augĩte mũkũngĩkoka mũnabii arie ũndũ ũngĩ auge ũndũ ndikawĩka ũrĩa taumĩte kũrĩ niĩ bas mũtigĩthime na ũguo mũtarakĩrwo mũthime na kũnjoya na kiro mũtangĩkĩhota mũtithime na ũrĩa ndĩraria tareke ngwĩre no na thaa ici tũraingĩra mweri wetatũ no na mweri 28 waĩrĩ ũgĩthira ũguo nĩrĩo mũkwanjia kũmenya ngano na thawani nĩkĩ. Na ndirakwĩra ndĩmwĩtigĩrithie tondũ ti mwene wĩra ũcio ni ndĩ mwene wa gũtangatha magetha tondũ magetha nĩ maingĩ no agethi nĩ anini. Gwĩka atĩa na ndĩmũtũme
na ni ndigutumitwo unumirire gutumitwo ngwire atiriri ucio wa gukwirire ri ucio mwitaga Ngai wa Kirinyaga ri ucio Turukana metaga uria metaga ri Enkai ri ucio Maathai metaga uria metaga ri Mrs Ngai ri ucio nowe Ngai witu tondu Ngai ni roho koguo ndukujira ndore Kirinyaga njage kurora ni ngurora no ndeke njore umithio kwaga umithio ri ndikirore ngoro yakwa tondu Kirinyaga kiu ri ki ngoro-ini Ngai ndagikara ngoro atige Kirinyaga hau Ngai ndagikara ngoro atige thahabu nikio arakwira tondu njikarite ngoro-ini yaku ri Efeso 6 ri kamuraini ge haha 6 kamuraini ka mbere ri matuthomere inyue ciana ri wi mwana wa mamu wanyu ona wina mbui ona thomete university ona wina nyokabi ndirona imwe haha ndiracio ni ndashikanirie kuma na ndashira ciauma mume na uge ni mutirauma ngure mutikaumia uguo mutirauma ngure tondu mwene ni arauga ni anakahagia wanake wakwa koguo ni ndiri hau ukura ndiri hau njeterere kaburi ta wiurie tiriri tambo tuthomere haha inyue ciana ri inyue ciana wi mwana governor wi mwana president ni mwana wa mundu basi ni akigwa gitaro ni Ngai uria oheana muoyo na riua inyue ciana ri athikagirai aciari anyu thiini wa Mwathani tigira hau turorete campaign ri ta nyonie mundu geka campaign thaa 3 cia tuku kana thaa 4 kana thaa 5 athiuruke utuku akianagirira kwanja campaign citwagirwo ni tukira tucirege tondu aciari tu mena dementia aya turero twathikire aya turero twathikire ri mamaraigwa mahoni mau makagwa thi yangi gwira riko we nigetha utuke president we nigetha utuke senator we nigetha utuke governor nigetha tuiye we fata waku na guciarwo na kihuno kia aikorwo ngigwaga kaundu gaka kanini tu inyue ciana athikagirai aciari anyu atmosphere ya bururi witu ni iriku ta mere gathuki wina mapio aciari aitu marethiira kioro wina mapio muciari araria kioro kiria kugiragia arokira akaria ndari gia kuria ni ateire meciria na gutiri mundu ramwiciria mwahotire mwathiko ati munjire one term kana two term itarakibatarani ni ndirabatara kuigwa riu haha tondu tugite one term mukihinjira hindi ya Moi tuge anga etagwo ate Moi heka ritwa hetwo etagwo Gacurie mukinjira Moi tumwite Gacurie Kibaki mukinjira tumwite General Kiguoya haya tuoka twakinya Kibaki Uhuru murefi mwamwita murefi uyu ungi muramwita atia Kasongo koguo gutiri politics thini wa bururi ni uguruki turutaga tondu ni ndungiruta uthi university ukeundite kuruma mwana wene president kionje kiugu ageitagiriria ruta atekuitiriria Jesu aranjira ndimwende oguo atarie tondu no henaga mothamaki riu kiki tureka ri mukumirira ko tondu agikorwo arakwira utie muciari ri we uratea president ye uratea bishop waku tati uru kumutea ti uru gutea pastor ti uru kundea ni ndia ambassador non kai tutangitea kiu uria kirauga gitina we nyua ciari akirai Ngai ciana akirai Ngai gitina wogu gitina gacokanira imugure mugunda maguta munjakire plot thoma ringi ituthikiririe tondu no korwo kuigwa tutaiguaga tugeka uria twiciragia nyambio hau imwe inyue ciana ri athikagirai aciari anyu thiini wa Mwathani mutikamathikire thiini wa nene waku ndukamathikire thiini wa president waku thiini wa senator waku thiini wa women rep wapu eta beti ati mwathikagire ni tondu wa gukorwo wi women rep ati matwarire mboco na ndirigwa marauga mboco itirahia na ndigwa ndiraigwa ni ndiui tinde ndingibatara mboco icio ni ni ma mboco koguo ndirabatara kuheo mboco ndikenio na mboco ndina moko na maguru heka mundu koragirwo hindi ya Daudi kori oragwo ateta mundu tari na moko na maguru my friend twi handu horu muno ni andu matari na meciria magwiciria ta ndugi twina maroya makigu marumirire uruya wao twina wathomaga utuke kiwe mutangathi ai ni turanjiriria TV twiretwo Ambassador Kim ni tugukuhe wira niguo mutigacwe oteti tutitaga uteti ithuiri tutetagira uthamaki witu tondu uteti uyu ungi wothe ri aikorwo muthenya wa muthenya kuigwa mundu agikwira rumo uyu rucio gokaga kwira niwe mwega ri mundu ucio we nawe ni wahuthirwo ucio mukwiri ri na
ruma uyu ri ningi okakwira ni mwega ri no wahuthirwo hakiri ciake uru ciarutithio wira wa ndoro ukure tuhu ruma uyu niwe warutithio wira wa wana na warutithio Jesu ndarutithagia mundu wira ucio akurutithagia wira ugwika wone maciaro wi muhonoku no tari muhonoku umui no tamui umwakeire no tamwakeire uwe kana ni akagirwo kana ndakagirwo arauga ati inyua ciana ri teyai aciari anyu niki nigetha matuko manyu gitumi akamwira nie gitumi gia kuga njugi oguo ri ndi ngai ngamukira ngamuthondekera riũa ri ngamuthondekera mweri ri ngamuhe njata ri ndimuragiria mbura ri gitumi giakwa gia kuga oguo ri tondu njui haria muturire wanyu hokoragwo hithitwo ucio utokire na muturire mwira umwanaganagire guku tondu ngitiga nyina wa nyokabi uthi ukiraga ndona ndironire kaire tukangekerwo gaceke kega ndungimwika uguo muthuri ucio augaga ni ndinyururagio twamunyururia niki ati ni urenda senator ucoke twarire mami mboco itarahia nigetha gathurwo ni mboco maitu yo arabatara ka ni utungati wa ma ni utungati wa ma bas akikorwo ni utungati wa ma ri ndukiagirwo gutukorwo wi politician wagirwo ni gwiciria niki ureka kuri andu ogitani tondu ni ndohigia andu atatu ri ni manjigaine ndohigia andu atano ri ni manjigaine he gatura ngai endaga kunina getagwo Loti gatura kau aririe ni kwega njiki uria ndirenda gwika iterite Abraham ingikorwo ni Abraham wa bururi no ngi na mukui mondo ngi na muthuru wa kiama ngi na muhunjia ngi wina ma ti tondu urahunjia tondu hingurite kanitha ni ma tondu matikani tikuhingura dini matigwaka tondu dini iro thiaga ri ni njumo huthirite milioni ta 100 no we wakite nyumba ya milioni 3 wi wiki riu no mugi ni pastor kanwe nini pastor hakiri fataro konomirire mundu rera andu mwake nyumba ya milioni 100 na kwi mundu wakite wiki nyumba ya bilioni 1 cia trilioni 1 Kenya Africa kuria kungi na ndahuthirite kanitha ndahuthirite ritwa ria Jesu handu koguo ritwa ria Jesu tira kuhe nyamu ici ritwa ria Jesu ni ria gwika umuciari agirwo ni gwiko ndeko uri acio makite nyumba mangajiciria waganu ri arauga ni no ngutura nduithomere ni no muno gukwira ndeto tararoma njikikuruke nduthome wega nduthome kuma muraini wa mwe okay ni kwi andu mataigua ndeto ici tondu mahotire kuigua njohi angi maraire rumu thome yo theru njikurukite mbia imwe inyue ciana ri inyue ciana athikagirai aciari anyu as far as we muoyo we mwana wa mundu kana mamu wanyu kuripwo na nikio rauga atiriri okorwo ni muciari tua mundu wothe warika na nyukwa ni nyukwa nikio turathi kuri aciari agikuyu mutikuhonokera handu hangi ici dini tikumuhonokia akuru twari nacio hindi ya Moi na hindi ya Njoya na ite tuhonokirie riu no tuhonokirio ni gwika uu okay ma nakwira ma ugo ndaririkana riri ni kabisa ndiratumeiirwo ira wihoka tono wagiuka haha ri tanya tugagithi nayo akindwara he mbica ndiratumeiirwo ira kundu gitagwo Kigumo not Kigumo para Mathioya mutumia utarathie ndera guthi tumurute nja tumwethere matirithi naki aca ucio na ndiguthi ku kama wandu twakiri ku na nowe undutite wira yes kwaja niwe kama wandu tujikarite na miaka 14 tondu ndingienda kuruta wira itakarihwo ni baba ngarora mundu urihitwo ni thi no urihitwo ni andu iya kandu mahari we riu handu ha guthi kuma harathi Mathioya ngone mundu umwe ri tikaba uria ndirathi mweri 20 ndegite 16 no nderwo ni Monday ni mweri 20 director ni wonjira haha ruiru ngore atumia 101 kama wandu tu muthu ucio na arakibatara thimu yaku muthikirie maundu mau ona mutumia ukiri andu ona arakirita haya iyo ni akubatara uteithio mwikire haria riu andu mone atiriri gitumi gia gukorwo muri na thina ni gukorwo muhetuka mutumia uyu moka Nairobi mugathukuma mutumia agatigwa kiriro kiria riraga ri nikio kiratuma mugie cancer nikio raria nyanya wamea kioro giaku waria waru waria nguku waria nyama wamea nginya ngui cia tene na ni uciui uria ciaria mai maitu ndingiria Australia mathiko ici mai ino no gwitikirio ukamia githaka niguo atia utheka Australia ngui irakemenya inyuĩ ona cio nĩ mũciĩhĩirie tiga icio ta thiũ tinangerie ngũkũ ĩkai ũguo ĩkai ũrĩa ndĩramwĩra thiũ woe mboga tinangeria ngũkũ
one ngũkũ igũkanyakanya ũguo ĩtige tondũ ngũkũ icio mwambire gũcihĩtĩria rĩrĩa mwatuire ngũkũ rĩ ĩrĩkũraga na mĩeri 3 kĩrĩro kĩa ngũkũ ĩyo rĩ gĩkinyagĩra ũ wombĩte ngai ngũkũ ha nacio mbĩtwo mũtumia nginya atanoka ũthiaga gwetha ngũkũ icio ũciĩke ũguo ũgakenia mũkaguo handũ okenie ngai mũtumia ta ũyũ kĩrĩro gĩake gĩkĩ rĩ na mwĩkĩre hau kwanja ĩno mwĩkĩre harĩa ũyũ nĩ ngoka ũyũ na twari na Kamau wa Ndutu rĩ ũyũ nĩ ngoka ni kaba numĩtwo nĩ ikanga kana numwo nĩ mũteti kana nyitwo njikio thĩinĩ no ngai ndakanume tondũ kũrutaga thĩinĩ wĩikĩtio wĩ mũthamaki yes Kai Joseph atarĩ kuo tu mũndũ gũikia thĩinĩ kuga atĩa ũtakĩrĩ mũndũ uma na ihu atĩ ndathi thĩinĩ njoke ndĩ mũritũ mũnjethagira maternity ya rume let us talk the truth let the truth eat our bones let truth let the truth eat our bone marrows let it conceive us to be what Christ died for us than using the truth and lies to make ourselves so me tenen to cancel us meko magakuiguika piu ni ati o mekire makihitania na ngai marito mao makeng'urio toguo nginya MP megwika koguo tuti MP turafatara tutirafatara president tutirafatara politics tutirafatara Gachagua atinde guku agituruta kurumana tutirafatara irumi ithui na tigacugwo thuire he undu itangerumirira ndi mugi enough no korwo ndiohigitio ni cukuru ci muthondekaga ri basi ngai ni njuhigitio taiya miario yakwa hana ateti ithikaniririo mundu ni athikiririe ni ekira muteti uri endete haria unjire riu ri tareke ngwire mutumia toyo ne kwa ndende nyorore kithi mathia kone kwa Edwin Mugo kwa Edwin Mugo ri niki areka ona tikaba giteithio uyu handu ha gwa kabara tondu bara no tu yakire ni thutu na mathina makumiria makorofia ngone nyumba kuria nyumba ira raikara ndukanyoni ni gutuma ndirire mitambo-ini no wega wone na kwina MP guku tutikire MP ni kuhenio mwaheniri akrowe niko mekira hau Joe ukire nyamu ino uririkana wikira video ino hau akroma undu maya no tumomiririe ri basi gutiri ngai twitikiti yes ni tutiganye na ngai twambe twicirie turia tondu nake hare kiambiriria ngwirie atiriri ndaramba gukwira mwicirie aramba gukwira we niwe u wambe wicirie kuma hau agacoka Efeso arakwira atiriri inyue ciana ri athikagira ya ciana niki gitumi gia gukwira uguo agukwira thikanitha tene niki agukwira kahako maguta niki let us reason because reasoning on akarauga come and let us reason together reasoning is not preaching it's talking the reality in the absence of darkness it is to remove darkness in the mind of men gutakiri gitima tungiakia na ciurita kindaruma cigurehere utheri tiga kiugo kiria yakumbire mundu toyo gukurutuka nyumba ri mucoke munjire kwina MP ri acoke okenjire one term kana two term ri ucio kiguru kuhurwo na mahiga athie piu akunda ngicire muciari ucio twiyonere kirathimo na ari korwa tatu iritu tunini twa form 2 form 3 ategukihũthĩra ngirigana na nĩ yĩte makiria moguo kai Jesu arathi kwa Lazarus aramwĩra nĩ ngoka kanitha waku nĩkĩo kũnjũragia kanini njũraga kanitha ti kũhũra nĩ kũmenya ma na kũmenya maheni ũngĩmenya ma ndwaragia maheni rĩngĩ ũngĩmenya maheni ndwaragia ma rĩngĩ ũtũraga waragia maheni na matirĩ kĩguni Jesu athi kwa shaitani rĩ oka ndatwithie shaitani nĩ mũru okire kiugo mũndũ ũcio nĩ mũhenania Timo muhenania mundu ucio ni muhenania na aragia maheni na keria hinde ciothe aragia maheni riu nguthikiriria u uria wari kuo kana we urandwara kuo uria wari kuo bas tukireke thikiririe Jesu akro mundu uyu mwathurire na kura cianyu murang'ang'ima guku guothe wauga ni kwao kwa Mugo Edwin guku ni kwa Mugo thikiriria mitambo ino na mwamuona mumwire uyu mundu ni atutete njira ndatuiru ni gutwira president ni mwega kana president ni muru Gachagua ni mwega kana Gachagua ni muru reke ambe atwira we ni mwega naki tondu ndungihota kunyonia wega wa mundu ungi ndungihota kuruta kiruti kiritho ria mundu niguo turarutwo ni Jesu utarutite mugogo uria withiro waku ndwambe urute mugogo uyu wi wa mutumia uyu gukirituka ucio turonio hare urakinjira uke kanitha unjire ati Kenya nikisema Kenya mseme one time tumia tamba unjire ni ataweka na mutumia uyu
kaba ndindi nyoro na reke ndimwire ha ni watuma nyingire siasa tondu tamba tuthomera hau verse 2 ni watuma nyingire ti siasa kwaria ma yes ngugeithi muno mwiroreri wa TV ya Githuki TV ngwire nie ni njito Morris Kariuki ogukuririkania mwene Rax Company Limited turutaga wira wa gucora nyumba gutwara approve gwa kanju na gugwakira gwaka ni kutuga tutietagia deposit twaka na mbeca citu na faces twarikie face ukariha tugathi face iyo enge next na face ni kuga foundation structure roofing na finishes otwarikie face ya kone ya foundation uga confirm wira ni mwega tuka confirm wira na andu aku kana mundu uria ungikorwo utumite wanyu engineer kana architect ona kana QS na twarikie hau ukariha tugathie face iyo enge next koguo ni kuga guku ndungitunywo kana ndungite mbeca ciaku tondu urihaga kindu kiria uroyonera na maitho maku na mbeca ciaku utari uraruta muhuko wa confirm nirio ucokaga ukariha na wira ucio niguo turutaga namba yakwa ni 0724809761 kana haria office ni Itupena Plaza first floor 104 kana Facebook Rax Company Limited ndio kuona manyumba maria twakite hau na maundu maingi twikaga ni twikara tuki-updateaga na wina namba iyo yakwa no urorage WhatsApp status ona yo ni njikaraga ngiikagie tu maundu turia tureka no keyonera hau wega piu uga confirm tugathio wega na mbere ya ngai he kaundu goka verse 2 atiriri tia thoguo na maituguo nirio riathani ria mbere riria rikoragwo na kirathimo rikiriria ndunero niro riathani ria mbere ya gutwara kwa ngai tiro riathani ria mbere ya gutua bandiri ni riathani ria mbere rina kindu utangiheo ni mundu oi wona ngimwira paybill yo hau na mbeo hau ndeithia tuteithia ciari ni ndagwitira kirathimo kia mbere riathani ria mbere rina kirathimo giaku kirathimo kiu ni tuthomere thoma hau rikie riu thie ithatu rina kirathimo rina kiraniro kiraniro ati twekira koma ino ti koma tutatia frustrophe kaja mukehoe twihotuire ni tugwetha mwarimu wa literature ngai arotuhe mwarimu mugi nigetha maundu mothe nigetha ki maundu mothe maku mau makwa manyina nyokavi maku asa manyokavi waku asa mau makwa mau makwa mau makwa mau makwa mau makwa ma president wanyu makwa ma governor ma munyoro mau ma ndorokazi wake koguo ndorokazi ni matige gutwera ni ahunjia ni matwere twagiru ni gwika ciari maundu maitu ti bara turenda maundu maitu na maundu maitu matihithitwo government-ini mena ithui mundu wothe lawyer wa kuigua ndeto no ndiraria mundu wothe ndagitari wa kuigua ndirauga mundu wothe mundu mugo wa kuigua ndirauga mundu wothe murogi wa kuigua ndirauga ona ndangihota kuroga rigi cancer ya guthikiriria ngiaria ndeto ici ndingikuria ringi yagiru na gukwa chance ya gwika uguo nigetha maundu maku matiagagira ni kuhoya thoma nigetha maundu mothe maku makoragwo mari mega na uture matuku maingi guku thi ni uguo uthite maombolezi maigana kuma imenye matingitarika kungima karuwe iguru uguo gaikuruke kauga mundu rerete mundu uyu karuwe gaka kamugwira uria gukira we ukomere koke ha iguru ria kungika atia ungikauo tiga uthie ungika tanira kou ti kumwenda umwendete wathi tondu ni wendete gukua andu aya matithiega ndini ici ni tondu mendete ngai matikanage mumuthiki tondu matire mamenya mundu ndathikagwo ni ndini guthiko kwa ndini gwokire na ndini fulani itagwo Roman Catholic Orthodox gioke gitucenjeria ikianjia gwatukanira hau nginya hindi ya Martin Luther uhoro wa guthikwo ri mundu athikagwo ni andu wao thoma Joseph na ithe no wamuthikire na hoira utha kwi Firauni thoma Jesu mwenyewe arauga reke akumaga mathi ya crusade handu kamwana kamwaga kimura tiriri tanyokabi he mundu wina handa rathi guthikai twitikirie tukamuthike Jesu mucokerie atia reke akumaga thikia kwao koguo ndaragiria ku true ukiakwa understand line iyo ri ugutura mehia-ini ugutura waganu-ini ugutura imuhote tondu ona nginyagia andu aria maroka magakwira ati one term na two term ri
kana two term na one term ri gutiri kindu maraguteithia nakio magiru ni guteithia na uria we ungionera kirathimo giaku farafara no tuhote guthondeka turi anake a Murang'a anake Nyandarua no tuhote tondu ithu tuna thera kumeria waru no we wi president wa ikarira gite kiu ri mbeca icio wona ri tungika atia na aciari aya mangitutigira kirumi onawe nginya we na ciana ciaku na andu aku we wi nju we wi governor wakwa nyweta gote Kang'ata witu etagwo Gabadirisha ndiu kiraga ruraga Nyandarua ndiu agaruraga kitu ndionete kindu kigaruruku ndionete uria kwari niki ndeka na aciari aya waikarira gite kiu wikete ni kirumi wegirira kana wegirira gikuo giaku na family yaku tikaba ugitige yes handu ha gukorwo mwana waku ndagatura muoyo wega nyonia imwena wa kansura hindi ya Moi nyonia ndoci uria mekire ri ndumeno makorwo mahithite na haha ri ni ramaria kuruga Gachagua ni mwega biyo agiuka kunita mundu witikitie Ngai ri ni ndagiuka njira Gachagua ni mwega agire ni kunjira thirikari watho uria koragwo tungite niguo muru mundu aikarira haria ndangihota gwikora mwendaga okay that is the truth hekira kimwathaga watho uria mwathaga niguo muru yes twagiru basi ni gwicira kana tugicenjie watho tuige president kana ni president ogero no gucenjia tondu tungitura tucenjagia tumarumaga tukeruma tukarumaniria hamwe na andu angi matirarumana niki tondu taruta rira atiri ngirikia na ndikwenda kwaria ringi nigetha mwicirie uria ndirauga uhoro wa ciari tondu mwagwika uhoro wa ciari kwiru uhoro kathi na no gukua andu ingi muno na andu ingi ni kuthekerera tukumathekerera no imagine Jesu kite guko kauga atiri mwakiura mugi ni ngumuhanania koguo akimatikora iguru na muga Jesu athire gwaka iguru hakiri handu tutara Roma aikora thi gwaka iguru ri na rauga we niwe mwaki muge thiini wa Mathayo 7 na kwira mwaki ura muge akaga nyumba yake iguru ri higari kihukanio giokari koguo iguru gutiri kihukanio gutira fatara nyumba okay think of that gutiri mwaka wakagwo gutiri kindu thake ithahabu na bara muthuri cia rikirie wira wake tene kuringana na Ecclesiastes no horo cia kinini dhahabu tutigahe dhahabu kuria okay dhahabu farasia dhahabu nicio tagira guthathi ndugithiage wacoka twire ni kuri njagari uke tuhunjire injiri iyo we mundu ucio roka nginya kauga ona mundu ngiuma jehanamu ndangigua ri ni uiguire tariri handu mugathi farasia dhahabu we mwenyewe ni agwire uguo na ni waumite kuo tukiinaga we tigwa kuina kwanyu kuina no muine no tone murathukia nguku kinye citiraria mboga iria muraria tondu mboga icio cimwetakirie tuburi nyothe cikuite cancer nyanya tondu ni GMO cina ndawa mukuirwo cancer ni nyanya ni andu igana thaa ici turaria nawe na mena acid na ni anake ihi kihi gitari kiru uria twatwara mubara tutoge ndogo kiu kiratwaga acid true tumenyere ikuo kiu acid no ikuge acid no tetha ndagitari umurie kiu ndirauga ni ndiri muthomu no ni njiguaga Ngai no ikuge acid no gutume uge na heart attack muri mureci ni kikira tuma mundu athi uguo ona agitengera akagwa andu ingi kai are murathika thaa ici niki marakorwo mekite heart attack bas niki mureci na niki ni acid iyo acid iyo irauma ku murathi mugatheca ng'ombe dawa yathecwo igaita ngoha we na ngoha ri akorwo ngoha ya kwikiriaga thakame mwariganirwo hamwe wa ng'ombe ukoragwo thakame mwathi mwatheca cindano coke wendi no rendirie mwariguo wi Nairobi ugiciragia ati ni guthirira na guku ugituithe getiriri ta imagine ati Kasongo ni muuaji mimi sijaona akiua mimi siwezi kutoa hiyo ushuhuda wewe umeshaona akiua mtu basi wacha kuniambia maneno ya mtu ambaye sijaona na Mungu hajaniambia mundu uria Ngai augire ni yule mtu Mungu alisema ni muuaji Daudi na Mungu alimwambia na kupenda sana na wewe unaua imagine Mungu anaingia kwa mtu kumwambia akikunywa chai breakfast hey ni uraganire muno mathi Daudi mimi najua una muuaji lakini uko na mawazo mazuri ya kunijengea hekalu lakini hii maneno washana naye wacha kijana yako afanye hiyo kazi sasa wewe kukuja kuniambia ati Kasongo ni muuaji wewe umeua watu wangapi na boga wewe umeua watu wangapi na nyanya ng'ombe hiyo umeuza ambaye imemwaga hiyo ticks zinaitwa ticks ya ngoha niambie zamani tulikuwa tunalisha ng'ombe
unaona ile nyage ile kitu ya white, ya white nyange saa hizi unaziona thick bad kama ziliuawa na zinakaga 300 years wewe unakaga miaka ngapi? Sasa wewe unataka kuniambia kaburi na wewe ziko bali ziko pamoja? Basi uongee ukweli. Basi ukweli hiyo inaondoa kaburi. Okay. Sasa wacha kuniambia mtu ni muuaji na wewe ndio muuaji. Niambie, tumejua Central tuko na shida. Okay. Haki hata tukipenda hatuwezi kusaidia president. Kuna another power mtu akikalia hiyo kiti. Okay. Ona ni muge gite kiu. Mugirigo kana ya ambassador. Au sejie. Mugirigo kana. Tondu hinyore wigite-ini kiu ri no tambire njage guikarira twethe andu tiga andu adini tiga andu mena kara tiga andu mena mikwanju tiga andu mena maguta andu aria amure ni Ngai moe niki gikoragwo thutha wa giti kia muthamaki wothe moe hinya uria ukoragwo hau tuingate hinya ucio twikire hinya wa raika hau no tugiteithikira ndatugiteithika niki kwamba kwanjia gwiciria mundu uria angi ni mwega gukira utangiciria uguo gutunegenera guku senator ure atari tupa muke ni sister yako alitupwa kama ni sister yako situambie basi tukamuracirie tugithura ucio mwega muraheneka niki ati no muhenio ni mundu na ndiraria siasa ndenda kumuhingura haki mtu ametoka kwa hiyo serikali amekuja kumwambia huyo ni muuaji hakutuambia bereni wakati anajua anatoka hiyo namwambia mimi sipigi mtu lakini huyu mtu haoni nyoro didi nyoro mtu ambaye ako katika hiyo serikali kama yeye tuongee ukweli leo na gori gethweli maana hii ni ya taifa mtu amekuwa serikali kama wewe alikuwa PS wewe kuwa deputy president yes. Tuongee ukweli kuna mtu mwingine alikuwa ndio hawa watu wanaitwa Matiang'i alikuwa nani? Matiang'i alikuwa ni CS wa mkubwa wa CS Dede Nyoro amejikamua akaona ya kwamba community yangu niishi nikufe inahitaji masomo. Okay. Amejenga mashule. Ameamua hii shule zangu ni shilingi 500. Imagine asaidie mtu na ile masomo anajua. Wanapewa mpaka uniform. Yeah, tuongee ukweli. Yes. Sasa washeni fujo. Washeni siasa. Tuweke siasa kando, tunapenda wewe present. Wa Munyoro tunakupenda. Wale wengine tunawapenda, lakini let us talk sense. Alafu utoke kwa hiyo serikali ujajenga class kazi yako ni makerere alafu uniambie twende Kisii tutukue mtu hata alikuwa kwa hiyo serikali na hakuna hata show mimi naona amejenga atakuja kufanya nini hakufanya wakati huo why are you using my mind wrongly is it this politics or foolishness what is this because I am not understanding mimi sio mteuliwa wa watu sijasoma hiyo masomo hata siko orodha ya masomo hata jana ndio niliona nikiletewa certificate nisoma na sikukuwa najua ninasoma sikujua haki ya Mungu sikujua kwa sababu masomo hayo ilikuwa imeniongoza naongozwa na mwenye masomo anaitwa Mungu alafu uniambie tuchukue huyo mtu tuwashe mtu anafikiria community hiyo energy museme ni mtoto basi nikumaanisha hamufikiri kama utoto ndio unajenga mahio mashule washa niende upande hiyo niende huko kwa utoto washa niende kwa utoto kama wewe kuwa CS wewe kuwa deputy. Hakuna kitu ulifanya alafu uniambie huyu kijana wetu ambaye ninajua na anaongea lugha ninasikia ya kwamba yeye ni mtoto basi wewe ndio mtoto kuwa mtoto sio kutahiri sio kuwa mtoto sio kuwa uzee ni kujua kile unafanya katika utoto wako na uzee wako if you understand that Jesu kaya na miaka migana agetha thĩ ng'ima that 3 yes kwani Nyoro wako na miaka gapi ni ungejira Nyoro ni manyita na present igikorwo mwena ucio itekohoria mundu kiuria tondu Nyoro no akandeithia na tini agateithia ni maitu remira okay ni agateithia kana gaka kaga cukuru no ciana cigana ndatwari cukuru na volleyball direkithia volleyball tondu cukuru ni activity yes twaga mundu ndari korwo vice president wa cukuru ni acenjia reke tucirie utatuguthomithia ciana citu I can reason tondu we no ngorathi gitanda oria ni ukanirio haja yako ya kuzaa ni mtoto ajue yako na baba yes haja ya mama yako mke wako kuacha wazazi wako akuja kuzalie ni watoto hao wasikie yes they have a life why are we destroying the life of somebody that has no brain okay and we have brain
How? Why? What is? Surely, if we say that we are men of God, what are we doing? How can I take 1 billion from a president to twist the truth? Why? What it will benefit me with? Am I Gehazi? Uliona Elisha, yule alikuwa naona Elisha ameletoa vitu akuja ombea mfalme, anafuata hizo vitu. Mimi ni Gehazi wewe. Why can I not study with the truth? Why cannot I lie and say no to the devil and yes to the truth? Because truth does not kill, truth revives. But lies kill. Tarora. Tumekufia wakati wa Moi. Mimi napenda Moi. Yes. Muliniambia nituite Moi aje? Gashurie. Gashurie. Alaga jogoma. Tuliwashiwa matusi. Akaenda. Na huyo ni baba wa taifa. Baba wa taifa. Kama hutaheshimu huyo, unadhani utaheshimu Mungu? Hawezi. Kama hutaheshimu baba yako, unadhani utaheshimu Mungu? Hawezi. Maana Mungu yoyote unataka kujua na hujafunzwa na mama na baba aliyekupatia mwili, huyo sio Mungu. Mungu huyo ukikosa kufundishwa na huyo mama, maana anaweza kuwa mkatili. Yeye anakufundisha vile unaweza kufanya huyo mama akiwa mkatili, wewe ujipatie uhai na uishi siku nyingi. Kwa hivyo sio barabara tunahitaji. Tunahitaji mtu atatuambia tumepitia hii njia na haina njia. Tunataka tujue tuko na dhahabu gapi katika taifa letu. Tuko na mafuta gapi katika taifa letu. Kwani Burkina Faso na Kenya nani wako na mwito wa Mungu? Sisi. Basi kama sisi ndio tukielelezo za dunia, kwa nini tusifanye kama Mungu? Kwa nini nifanye ati niwe na pesa mingi ya nini sasa? Haitakusika, haitakuomboleza. Lakini yule mtu ulisaidia kutoka matopeni, uwe president, uwe mtu wa pikipiki, uwe mtu wa bodaboda, ukamsaidia tu akajisikilia pahali, huyo mtu hatasahau na wewe. Hiyo kilio ikifika kwa baba, hiyo ndio Mungu anasikizaga. Mungu asikizagi tabia zako baya. You don't need to kill people today. You need to kill them by good works. Okay. Yesu anasema msilipishe watu ubaya na ubaya wao. Wateteni mema. Kwa nini wewe na umeshaguliwa na watu unawaumiza? Kwani hauna uchungu? Hawa watu wakupatie kiti. Ati unaweza kwenda na ndege kule unataka, ulale ile hoteli unataka, na mwingine hata hajarara quarter star ya kaunti yao. Akuta vitu. Wengine wanalala kwa barabara. This is not politics. This is reality. How can somebody akuja nitolee shilingi 300, 200? Wacha nikwambie nimalizie hii. Juzi nimekuwa prayers. Okay. Kufuga na kuomba. Yes. Na sifugi Mungu anitendee kitu. I am praying for my own benefit. Maana Isaia inasema hivyo. Kwa sababu hakuna Mungu kufu wako nipatia ati aliwasho naye nifuge anipe. Hakuna. Alipatia all the power and authority is given unto me. True of us. Okay, true. Nikuulize swali. Kama hakuna nguvu ambaye Mungu amewashwa naye anipe. Nini hiyo ninaweza fanya kwa mzazi iguze Mungu? Sio vile mzazi anataka. Ni vile Mungu anataka nifanye kwa huyo mzazi. Kwa huyo mzazi, yes. Kama nikifanya kwa huyo mzazi, hata kwa neighbor nitafanya. Kama nitafanya kwa neighbor, hata kwa taifa nitafanya. So hawa watu tuna erect kile tunapaswa, na nisaidie na Kiingereza maana majina mengine inaweza kuchikana kwa Kiingereza, unaelewa? Kama kusema ukweli, ni president mimi nataka kutafuta. Ninapata huyo president anisaidie mimi ni educate wale watu watamchagua. Yes. Kwa sababu ile shida tuko naye, tuko na shida ya kuambiwa maneno, lakini hatuna shida ya kukosa kuambiwa vile tunapaswa kuambiwa. Na hiyo ndio tunatua. Yes. Hebu nikuulize maswali ya mwisho. Yes. Nikuulize swali. Sasa tunaingia politics. Yes. Makanisa itaingia. Watu wanasema dini ndio ilifanya wapitie hii njia. Ni vizuri kwa sababu hata wao walikuwa wanafanya nini kwa dini? Kama hujajiuliza hivyo, basi you are liar. You have not gotten the answer. Wewe ulikuwa unafanya nini huko? Kama ndio ilikuongeza hiyo njia, basi wewe ndio umeenda kwa njia baya. Siwaache kuenda. Yes. Atiriri.
huwezi kuniambia kuna roho ya umaraya. Ati umeona msichana hapa anapita, uende ukarare na yeye. Na uende ile room ama uende ile ama uende hii ama uende hii ama uende kule unaenda. Hakuna shetani anaweza kukutoa nguo. Ati ni umaraya ulikuwa. Ndio ukigwithia nyina hawezi kusikiza mama nyoka hivyo. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kunaenda aje? Ni wewe unataka. Wewe ndio unatoa trouser vile ulifaa ukitoka kwake. Kama hufikiri hivyo, hutawasha usharati. Kama hufikiri unashaguliwa kwa sababu ya wale watu ubebe mizigo yao kama Daudi. Yes. Basi unashaguliwa kwa sababu ya your own benefit. So kile ambaye unataka kutoa sio kuniambia Gachagua tusimusikize, sio kuniambia nisisikize Ruto, sio kuniambia nisisikize Dede Nyoro, maana huyo mimi ndio ninafuata. Mimi nafuata mtu anafanya kitu. Okay. Kwa sababu huwezi kuniambia nikufuate na hakuna kitu naona. Na uko na kiti. Yani, do you know what is to be a president? Do you know what is to be a governor? I cannot be one. But I wish these governors can sit down with me 15 minutes. Sitting with me only 15 minutes. Not to give me any money. I give them sense. How can you cause a mother because it's not your mother to suffer? Then you tell me your generation will celebrate. It can't work. Well, else God is saying, honor your father and mother. Yes. For your days to be prolonged and you see good. What a good are you carrying? And yet you are still going to the bed and having babies. And yes, you have babies that you are educating. After while the nabo, they will become poor. That's not a curse. It's the reality. God is not a stupid. When he's saying, help the poor, help the needy. If I have done this and I got as moral English, as moral Kiswahili, I started the Fall River, think what I'm talking. There is people that preach this gospel by the name Petro and John. And they muffled the city because of their deeds. Na kile kilifanya watu washagae ni kwa sababu hawa watu hawajasoma. Sasa wewe umesoma, alafu uniambie nitusi mtu na ako na mama yake. Wewe ni prophet, uniambie nigojee kifo ya mtu na ako na mama yake, na wewe tukisema unakufa. Do you think death is our friend? Jesus said that death is our enemy. How can I speak about our enemy when God has provided a great love to love the whole world, not to love some people? What you need a knowledge. You need understanding. You need to understand. We don't need noises. The world noise is quiet. We want to listen to our master. We need to wake up. Hey, we need to stop where we are going. We stand still and listen now to where we have come from. Okay. Because our energy is not with the Bosho that Betty can give us, or Badrisha can give us, or President can order every person that surround him to give. Our energy is not there. We have another energy. The energy that is unkillable. And it's not only me. Them that are hearing this video, they are feeling that energy. Why? They don't know me, but they know their energy. Yes. They know who is talking. I'm not talking to have a name. I'm talking for them to have a name. Because you have a name that we are given. Hey. We have a name that we are given like an instrument. The name of our Lord Jesus Christ. To live by. So don't confuse me by your politics. Don't confuse me by your region. Don't confuse me by the failure of you not becoming a good father or a good mother. Just if you want to try to confuse me, just go to the Father who created me and bring me to the world. Then he will give you the answers to confuse me. Akoro mundu ne kuga muthamaki uyu ni arekerwo thi bara. Ngumunindira bara ile. Umuthiri kupatikane kijana awashirie mkuki hivi. Itembee kwa hawa watu hakuna kupatikane mshawi ya mshawi. Kwani Daudi akitusiwa na akina Simei hakuwa mfalme? Na alisema washana nao. Mnadhani huyu president mnatusi anaenda kuambia Mungu nini? Na ndiye amekalia kiti yote ya dunia hii. Yes. Alafu nyinyi mfanyike wajinga. Mkidhani ati mtu amepewa pesa. Pesa ya nini? I don't need money. I need the reality. Reality is the energy that you cannot have in any bank. No bank that can go and borrow. You borrow
ndoka kugira nimekuja kuchukua energy ile iko na Bazira Kingu. Try your try with your degree, try with your professors, try with your education. It can't perform, it can't produce, it can't have the results. But what I'm telling you, it carry its own result, its own energy. Whether it drop to a 13 young girl, whether it drop to the 12 young boy, that energy cannot leave that man. He will grow with it. If you think you are so wise enough, I pray God to give you life and see what is happening. Because gaka tutulioherera hii hatuondokei. Hii ni kweli na kweli kabisa. No igwa hedra Ngai augaga leo ndatiga kurora thi ndamba kurora nikienda. Unasikiaga kile Mungu anaweza kusema nimeacha kuangalia dunia sasa naangalia nilisema dunia ikifika hapo nitafanya nini? Yes. Angalia kukasirika kwake. To us kukasirika kwa Mungu is our joy. Okay. Because he bring the wisdom of men to nonsense. He cause you to understand you are doing nothing. He lifted the humble and caused them to eat with the kings. Can we walk in that way that we know you are not lifted by a woman that is crying? Hana show. Anaenda kwa show. Wewe ukienda show saa hii ukalie show 20 minutes utasikiaje? Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia nimalize. Okay. Juzi nimeenda pahali. Nimeenda na rafiki yangu. Nilikuwa fasting. Na nilikuwa nikakunywa dawa zingine zinamalizaga, yani zinakusaidia kwa tumbo. Kwa sababu tumbo vile mna kula huku. Shida yote ya magonjwa inatoka kwa tumbo. Kwa tumbo, yes. Tafuta madaktari wote watakwambia hivi. So kuna mti ambaye mimi najua na siwezi kukuelezea. Labda nikuletee. Ni kweli inakusafisha. Okay. Hiyo chemicals mmekula nini parasites. Maana chemicals zingine zikishikana na mwili wako zinatengeneza michua, zinatengeneza kifo yako. Sasa kutoa hiyo sisemi niko naye maana mimi naweza kuitoa na maneno. But kutoa hiyo it's normal. Ni kama vile siwezi kusema sitakula. Maana Yesu hakukuja dunia aseme tusikule. Alikuja akasema ya kwamba sio mkate tu unafanya mtu aishi. Yes. So you have to eat it. So lakini si mkate lazima. Hakusema msiende hospitali. Luka alikuwa daktari. Hakusema hivyo. Yes. Alisema think. Be wise. Be wise. Ndipo ulienda university. Hukuenda university ufanyike only a content creator. You are not a content creator. I am the one. Go and do yourself. Then you know who have the energy to do that. Yes. Na ndiposa namuhurumia. Mkileta msichana kama hapa anasema alidepiwa. Sasa msichana huyo maisha yake unadhani mtu anaweza kumwendea? Na akimwendea alafu aona hiyo video. Aulizwe na mtu la Kikuyu, umeoa huyu? Sikiza vile alisema nitakutafsiria. Huyu utakaa naye tena? Hapana. Mtu ameripiwa unajua ni damage. Alafu watu wanasema wameripiwa, kwani hakuna serikali Kenya? Kwa nini mnatutoa kwa ukweli mtuigiza kwa ujinga wenu? Yes. Hiyo ndio ni mimi nafikiria. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nimefuga nikienda pale nikasikia hiyo kitu inafanya mtu aendeshe kidogo. Na sio vibaya kuendesha. Hata Yesu Paulo kuli mtu aliponya alikuwa anaendesha damu. Kwa hivyo kuendesha mimi ni dawa nilikuwa nimekunywa. Nikaenda nikawasha gari hunionagi na marafiki mimi. Ukiona mimi niko na mtu ni mtu ambaye ako karibu sana na mimi na ninamjua. Nikawasha mtu kutukua gari na simu zangu. Hii simu ndio inatumwa na hawa watu unaona wanasaidia wazazi. Yes. Niliwasha hapo. Maana siwezi kufikiria wewe unaweza kuwa umemaster pin yangu nikiwa choo na ninafinya huku kwa sababu ya hiyo dawa ilikuwa imenipeleka Roho Mtakatifu akaninenea kwa choo. Akaniambia rudi kwa gari. Huyo mtu nimewasha hapo. Kuna kitu anafanya hapo ndio nilikuja kujua ile pesa inatumwa hapa kwa hii simu na kwa paybill sio yangu. Okay. Imagine nilikuta huyo mtu nikamuitisha simu alikuwa naye ameweka hapa. Nikamwambia hebu nipatie hii simu yangu. Akachukua hivi. Akaanza kuniuliza swali nilikuwa nimemwazia, nimempatia hapo kwa simu. Ikitwa likimira kwa hii kai. Ni kiega. Haya. Sasa kwa huyu mtu nikamwitisha simu yangu. Nikakuta dakika 3 hata sekondi hiyo ndio alikuwa anaweka pini yangu nikakataa. Nikachukua simu nikamuuliza na hii pesa ilikuwa inatumwa wapi? Akaniambia si nini tulikuwa tunalipa pale. Sikumuongelesha. Nilienda kusikiliza hiyo voice nikarudi kwa hiyo show. Kupara tena. Tukiongea na Mungu. Huyu Mungu anatifuata kwa kupara ndio nataka. Okay. Kuliko Mungu ananiwasha nikikalia hizi viti alafu nilaaniwe. Okay.
Na ndiposa nataka kumpatia hii wisdom. Let me tell you, we don't need politics. We need people to know what is politics. Politics are dogmas. It's another religion. It carries you. It carries your wife. It carries your life. And the end, you eat to die. Ati ukiwarathimirwo ima. Ukuja ubarikiwe shimo. Ati wewe ndio umesikwa. Msinisike, washani ni mimi. Kama hiyo ndio itafanya nikae huko, mjue mimi ni wa Mungu, washani na mimi. Wacha nikakuliwa na Mungu kama nitakuliwa, lakini sikufi. Kwa sababu tumefika pahali wale wanakufaga na wale walikufa wanakutana. Sasa wacha nikwambie. Wakati nienda kwa choo, nikaangalia statement ya nikaona huyo mtu alikuwa amejitumia tayari pesa fulani. Nikatoka kwa choo na amani, maana Mungu akikunenea anakunenagia peace. Nikamwambia hizi pesa umejitumia, umetumia kwa nini? Akaniambia, sitaki kusema ni nani maana nikisema inaweza kuleta fujo sana dunia hii. Okay. Nikamwambia usiseme hiyo pesa, sikuagi zangu. Hizo ni za wazazi. Unataka tuanze kukuvuga diaper saa hii? Alirudisha bio hata sikumuhitaji hiyo nyingine. Nataka nikuambie, if you do the right thing, no matter where you are, no weapon fashioned against you shall prosper. No weapon. I wonder why people wear very well, going to church every Sunday, wearing the best panty, best t-shirt, best skirt, best clothes, and yet they come without him. What's wrong? What's wrong? Where do we went wrong? Where do we lost? Where do we lost? What's this? A full man like you from the University of the Republic of Kenya, given a degree, honorary degree. Honorary, you are honored. Ama unakuwa na degree gani wewe? Ni pass ama ni honorary ama ni nini? Hii ni pass. Hii ni ya kusomea na ukapatiwa power to educate. To be educated. Hukupatiwa power ya kufanya kazi. Mimi nashangaa mkitoka university, mnasema serikali haimpatii kazi. Mnasikia kama wanamwambiaga pale mmepatiwa kazi? Hapana. Kwa sababu sasa kwa nini mnaitisha serikali kazi? Sasa if you don't think that way, you think it will fail. Ulifanya degree? Kuna siku Mungu ule alikupatia, ulifanya wakati wa president gani? Wakati huyo president walikuwa wanakuja. Machancellor hawakuwa na Uhuru. Alikuja. 2011 nani alikuwa? 2011 ni Uhuru. Ni Uhuru. President Uhuru nisikize hapa. Wacha tuongee na yeye. Na haka atumiwe. Huyu kijana ulimpatia degree gani? Ulipatiwa degree gani? Ya mass communication. Ulisomewa wapi? Ulisomea university gani? Mount Kenya. Mount Kenya University. Oh my. Kule kwa wewe unafanya watu wanijue sana. Ni sawa. Ukujulikana kujua kweli. Gishuru. Kama ulifanyia kwa Gishuru, I like that man because of his energy. Yes. Of making many journalists in our nation. But hiyo university kuna kitu haimwabii. Haimwabii, you are not here usome tukuandike ama uandikwe na serikali. Go and make business. Yes. Jesus did not say go and look government to give you back. He said occupy until I come. Do business. Which business? Which government can you give you the business to do? The only energy that the government have is to give you a free space to work for it, then you return the tax. Okay. Ufanye kazi na ulipe tax. The problem of the government is to think your tax is so small, they increase. Okay. If they reduce the tax, even the waiter can pay. Okay. You need to understand this mathematics. Until God reduced him to the level of a man, nobody can hear him. Nobody. Until these people that we see, governor, senators, president, pastors, evangelists, we reduce our life again, and we understand we are not masters. We are the servants of the masters. Now we understand people. There is no way that you can understand people when you are master. You can't. Because you have your own ego. You want to say. When the master does not want you to say, he wants you to listen to the servant. As you know, makoro mugoda. Durakuri. Akanitore ya teto isibe. Kana mutinyo nyamu ndikara ya muno. Tondo mutinyo na gakaige. Dura safari ant. Zile zinaitagwa siafu, yes. Siafu. Zile zinaitagwa kings. Sio tule tudogo.
ndio ukipita kwa barabara hile makubwa ndio nakutaga mako hapa juu na wamefungua meno wanakuwa wanaragira nani kuragira nini ni kupea ulizi yes wanalizi tule unaona pale na kigunyu na haziwezi kuitisha hiyo kigunyu maana kinapelekwa kwa sababu ya sama na hii king'ang'i kinataka hiyo sasa wewe ni governor kwa nini unakula kile kimebebwa na mzazi na tunaingia kwa sama what shall we eat sasa katoe na Kikuyu sasa takarute na Gikuyu thurakuri ungithie thuraku mundu ura wari mugi muno waturire thiri augire we kiguta giki to no korwo we president we kiguta we pastor we kiguta we ambassador we kiguta we murimi we kiguta arakura we kiguta giki tathihe thuraku kana thigiriri ucuthiririe kiguta gitiratumwe kahoe niki muraihuria mahoya kanitha mutithi gwithigiriri nitakindacemania na andu guku makanjira ndirarora thigiriri ngai aguete ndore aracokaga kwira muturire waku tatiga kurora na andu aria urona nene ta utiganani na nyoni gutire nyoni kwambite guthi kwa president nigethe kari ugicenjia micire maku tuguo umenye thuraku ino ri yukeraga iria nene king'ang'i ri ye thuraku ri kirugamaga haria turia tunini tukua nginya igunyo na gitingiririria na wathi kuhutia we ni wekirenda kuria nyamu ino ihituke yes tutangika uguo my friend tunyihe tutie andu aria methi gutire bururi tungiaka gutire dini tungiaka gutire kanitha tungiaka gutire kirathimo tungikorwo nakio tungikua ta ng'ombe ta mburi ta ngũkũ ta nyau inuka reke hoere andu aya tuhoe niki waikara ta mundu wa maka aza ndi mumaku nikunyua horo na mundu cio mwikira hau andu itu ngwenda kumwira cirwa nini ringi no age kurithikiriria nyamu ino nginya mwico no namba icio cirekirwo hau ti cia maundu mangi ni cia guteithia muciari ucio kuite kirathimo giaku no korwo wanathika mweretho kauga no inuka na kirathimo ni kindu kitasikaga kirathimo ni kindu kionekaga na kirathimo ni ki kirathimo ni gwikahota gwika undu uria mundu ungi atangihota gwika it is to do something that no man can do it ta Jakubu gutiri mundu ungi uria wahota gwika undu toyo ati no oe muti uige haria ng'ombe iranywira mai iciarithanagie kuringana na uria muti ucio wecuhitie ungihota gwika uguo ni no nguthikiririe no ngikorwo ndohotaga gwika uguo hatire bata wa guthikiriria ni hinda riakwa ndirate koguo ni gukwira tiriri tondu ndungihota gwika uguo ri kirathimo gia kuiga muti ucio kiha kiaumire kia Jakubu kiaumire he baba wao uria wamwirire ndukahikanie kuri andu angi uthi kwa mamaguo akorwo Jakubu ni aiguire itheri urenda njigue politics kana njigue baba urio ndirerwo ni Ngai tumuteithie na mbeo ya 0722 33 75 32 uteithio wothe ungienda kuhe aciari wi Kenya wi nja ya Kenya wi Murang'a wi Munene no ukinye ungihurira thimu no ikinye no ungihura ukora wi busy ngoragwo ndi busy tondu wa wira wa baba unginyenda kunyandikira WhatsApp neyo irandikwo hau ya 0712 00 26 26 bibiru iria ucokagirio message yako iroguo weka ni atia weka ni 411 57 49 411 57 49 account ndugekira ritwa riaku ikira namba yaku niki he undu Ngai aritie na ngoro yakwa ni ndirigwa atumia ngi na ciari ngi ni mahurire makanjira tige gwika uguo kurio yes tondu andu acio ni ndirigwa kumacokeria guoko nigetha riri ingia gucokia guoko ona ingi nene hari gutura ndi matukwite ta magaragara koguo kanyamu kanini kare ungiona twa kuhurira thimu na bibiru iyo tukuhe ona korwo ni toci amukira na ngoro thaka tondu turarora atumia aria marethira kioro matire mirengeti makomaga thi tocio muonio hau tutingikara bururi na munjire twike politics munjire tuthina makari munjire tuthina onene ati ndarugama gukarugama arume 50 manangire na ndathi kioro na mami ndarathi kioro baba ndarathi kioro maituguo aratigwo akimia handu akiria kioro kiu agicayaga ntondu mwanake wake ni athire gwetha mbeca atekuona twitei tumenye ora tuguthondeka bururi witu tikuraga bururi witu ni ndimwendete niki ndimuhoere awarito-ini ria Jesu andu enda ndamariria muoyo mutheri mundu wothe wajigua na imukire ciugo ici gutire cancer yagirwo ni gwikara thiini wake gutire tumor gutire daimono gutire thina agirwo ni gutherwo ni utheri ucio tondu we utheri thengiu ni tondu wa station ino ya muru wa Nyokabi
ndakuhoya meraremie muno andu aria mekuigua ndeto ino reke meciria mao mohege kwa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia nie getwo Ambassador Kim na ndiarigia politics njaragia Ngai uria wi politics niki. God bless you. I love you. Thank you. Namba 0712 00 2626 mundu ngikorwo na njani nyandikira WhatsApp anjurie niki tureka. Yes. Ithui uria tureka ri ti gucokia rui mukaro ni guikara mukaro-ini. Okay. Guikara rui mukaro. Tuiguite muno kuma ndikamona ngigi marari ndaiguire tucokia rui mukaro. Uti tugucokia ringi ni tuikare hau. Tuikare hau uri. Tucoke mukaro. Tucoke ni tuonanie wira. Tuonanie wira mukaro. Tondu twakiuga tuture tucokaga ri ni atwita tucoke ithu tuthangicoka. Wega ni wikara mukaro thiini uthionie ndu hau mukaro ni kuga na ni atia gubatie gwikwo bona uria Ngai araka nawe ri mona uria theremire ri mona uria utarakua ri mona uria uraria nyanya iria ciuritwo ndawa na ndurakuwa ta nyenge iria muoragire ri basi tigu yuka gutugetera Ngai waku tondu nduri ni gukotheri-ini uyu turaking'ang'ana niki. Thank you. Turikiri hau ni ndikiri ina kaundu kuongerera reke turugame reke tas have association whether from God, not from government, not from people, from God, from His word. Association from the heart of the Father. Mareke tuteithie ciari itu na ciana citu iria ciraga macukuru. Turahuthika uru ni kwaga gutia kiria Ngai atuhete. Gikoyo moko-ini maitu gutari mundu ukwaria na ni mwathire kurua. Hindi ingi woka nitukari horo irua. Okay. Thank you. Tondu no ukorwo kiaririo mundu umuonage kuria nduthi iguru kwariria terenda gutuika ABC no ti muru hakiri we niwe urenda kwihonia ti muru mundu arua hakiri. Okay. Warua hakiri ri roho wa mundu niho roho wa mundu ri okay tetugo ni gwicira ndeciria uria ngukwira no mundu wiragwo ni ngoro kana ti gumwiragwo ikikuria ngoro niki ungiuga niki na ni thite cukuru na atura na ngoro ta magana kugwa kure ngoro ri tio mundu ni kiumbe kihithe thini wa ngoro tondu ng'ombe kana mundu ona angikua athie ko postmortem mugukora ngoro hau koguo ngoro ti mundu ngoro ni nyumba iria mundu aikaraga na ngoro ingi ya kumenya mundu iguture muhingiririe ku umai thini wa ngoro cianyu mwikire thini wa ngoro ya Ngai mwike take. Thank you. Twarikia wajitikirie tuka tukinikireria tabarire ya muthenya wa umuthi tuma na Ambassador Kim Kim kuga we mundu uraka nyumba ici ri icio ri no nyende kare thi nake. Okay, Mr. Morris ndiyo kana tawo Morris tawo Morris Kariuki kwa me ndigo ng'ang'ana na githungu asa tondu hariri ni ndirenda andu aria maracenjia muturire wa mundu. Okay, my friend andu marakua ni kwa gucenjia muturire ta thibitari ta thimoshari ori andu acio mangihota gukwariria murakuire niki ni mundu twagira ututeithie. Imagine Jesu agikora mundu aria githima-ini amuria muthuri ni kwenda kuhonio mundu ucio agererio nginya meciria mandu arauga atiri ndire mundu wa kujikia bas andu marakua niki ni kwa mundu mwathani arandu andu kuri andu ndarikia fifi. Thank you. Turekererie hau tabarire itu ya muthenya wa umuthi muthi tweka cwino na ngia ya iguru muno makiria na ni wega tondu Ngai uguo niguo egubangite na ndumiriri yo twatuika akumerekia muthenya wa umuthi niyo Ngai egubangite ikorwo igigukinyira aikorwo wi hau na ni wende gukorwo gi support Masehande namba cia kuruta erosion tu ciuko twikiriro hau ni producer itu etagwo Joe nigetha ukorwo ukihota gukinyira Ambassador Kim na njira ya huthu muno makiria na hihi ekiugo ngenda mwaranirie nikio turekera namba icio hau nigetha hote gukorwo kimukinyira na njira ya uhuthu. Njitagwo Githuku Nyoka Bi gatho cia mwanya kuri andu aria othe makorwo magituteithiriria nigetha tabarira ya muthenya wa umuthi ikorwo gikinyanira twambite na andu metagwo Rax Company Limited Njoru agwa kama nyumba we wina mugunda waku kana wina kiya giaku na wina mbeca ciaku undu roko ukoragwo uri wa bata ni ati urihaga wona wira waku watuika wa kurutika. Andu metagwo GN Production we wina igongona o riothe ungenda gukorwo ikiro live streaming ungenda gukorwo photography video coverage kiretaga public address witikire gukorwo kiaraniria na ithui o undu umwe na Safi Dreams Estate na tabarira no twakurehera imwe kwa imwe kuma Equinox Gardens ni guku mwena wa Ruiru. Kinya muthenya ungi tukoga Ngai wa moya kwende na kurathime. Bye bye.